Wamenya ni waingira thiini wa thina ni fulani. Riu nie ni ndaingira thiini wa undu uyu na maica magikoro mari mega. Gacohi no ambia gukunda. Tiga ni gacohi no. Riu rego ngwenda kuri njohi tondu ni twonaga na hiki ni meguka. Njohi githiaga atiriri muhiki muthaka na njohi itiuranago bwana Ngugi. Hau niho muthwa warengeire igi. Ndungata ya Ngai ri kuhutia nyonyo. Ndungata ya Ngai ona Saitani ndendaga kindu gicomu. Kego rutira wira na ngwire. Ndakoraga maundu maikarite wega. Na ni ndamera ndimumbe. Ona ningi itikitie ndimumbe. Tondu ndaruma githuku gutire kurekia. Ni wathia nyumba ciao. Nie ni ndathia. Ndwendete rumu. Nie rwimbo ruu ruinagwo rwake warutaranga nyumba utari hagari. Niwe wi kuu. Nie ndamenyaga ni igana kwa igana. Ndirathie kuu. We nawe woka waigana we ni umirihaga. Either ngurage kana ndimuninire na nyumba iyo. Tondu kiugo kiri ona kio. Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba kuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigu umuthi ranyamukire mwe kumagia mukwa wa Gius Fort mwena wa Murang'a gwira guku ni kundu kwega muno ngiuka huruke na family yaku na arata aku na kundu kwega ngiuka gukenie na ikono ukienda gwiciria handu ungiuka uhuruke na family yaku handu hehithite wega wiciri horo wigie Gius Fort mwena wa Murang'a town nigetha ukenere maundu maria mothe tukwiraga tukuragira ta fresh ya gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukuragira maundu maritu ndu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka uku kwiturura ni tondu magiri maundu maingi muno thiini wa uturo kwina andu angi moka gukena na nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes akunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni wega ngurikenete Promito mario kuo gwe mwega ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito ngwenda gũkũria atĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia ũkorwo wakĩte gwaku na nĩwagũrire mũgũnda nĩkĩ gĩgirĩtie ũgĩe nyũmba yaku ya gũikara ona kana nyũmba yaku ya gũkomborithia gũkũ kwa Promito tũkwĩraga tũgũteithagĩrĩria gwaka ũtarĩ na mbeca ciothe ũtigwo ũgĩtũrĩhaga o pore pore tukwiraga wethe o 30% kana ona 40 guthie na iguru icio ingĩ nĩ tũgũkombithie na tũcoke tũgwakĩre nyũmba yaku kwa ngerekano tarĩ nyũmba ĩno ũrona haha mwena wa Roiro mwena wa Meble mwene rĩrĩa atũiguire na akĩigua ũrĩa twĩkaga agĩũka agĩtuonia mũgũnda wake agĩtwĩra nĩ arenda nyũmba iria twĩtaga duplex wĩna nja ũrona tarĩ nyũmba ĩmwe no waingĩra thĩinĩ nĩ ũgũkora nĩ nyũmba igĩrĩ citiganĩte na ciraingĩrĩrwo kũndũ ngũrani tondu ni endaga nyũmba ĩmwe angĩhũthagĩra na gũkomborithia rĩrĩa atarĩ gũkũ nake yake ya gũikaraga rĩrĩa oka gũkũ ũguo akamũthũkũmagĩra ĩrĩ o compound-inĩ ĩyo nyũmba ĩyo agĩũka agĩtwĩra meciria make tukĩmũcorera tondu nĩ tũkoragwo na architect aitũ a gũcora tukĩmũcorera na nĩ tũrĩkĩtie na mũciĩ wake ũhana taũ rĩu tũtigĩtio gwĩka landscaping kanini o gũkũ nja nĩgetha tũmũnengereria mũciĩ wake ambĩrĩrie kũũhũthĩra ũguo nĩguo tũrakora tũngĩka na mũgũnda waku kana kĩaya gĩaku ũngĩtũnengera kũringana na kĩrĩa ũtanyaga we gwaka we wethe 30% na no wambĩrĩrie gũsave oro kahora 30% ĩyo ũcokanĩrĩrie na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ ũtigwo ũgĩtũrĩha tũkũhe nginyagia kahinda-inĩ ka mĩaka 7 kana mĩaka 5 o ũrĩa tũngĩiguanĩra kũringana na thogora wa nyũmba yaku kana no hane mũndũ ũyũ nake nĩ customer witũ akoragwo nja wa bũrũri na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe na twendaga kumwakĩra gũkũ mũciĩ gwake nyũmba ĩno ya 4 bedroom mwena wa Nanyuki agĩũka agĩcagũra nyũmba ĩmwe itũ iria tũkoragwo tũcorete gũkũ tũkĩmũhe nyũmba ĩyo rĩu nĩ tũmwakĩire mũciĩ ũcio na tũgathiĩ tũkũrĩkĩrĩrie na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria nyũmba ĩno no gwethe nginya 30% aitwĩra twake nyũmba ya mbere tondũ nĩ akwenda gwaka ingĩ nyingĩ cia gũkomborithia ona ingĩ cia kwendia tondũ kwao nĩ very prime iria ingĩmũteithĩrĩria ũguo nake ũyũ kĩaga-inĩ gĩake mwena wa Naivasha gĩatũraga gĩthakagĩrwo nĩ ciana ng'ombe ikĩrĩithagĩrio ikĩhĩtũkagĩra hau hake no rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũconvert kĩaga gĩkĩ tũgagĩtua mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof ĩno tũrĩkĩrĩirie rĩu mũciĩ wake wĩrĩndĩ wa kũhũthĩra
o nake okiria giuka agitunengera agitwira kia giki nikio giki agituonia agicagura mucoro witu tukimuonia kira tukumwakira na ni turikitie kumwakira na tumunengerete na ari na miaka iganona ya guthii na mbere agiturihaga ari na mucie wake kana nyumba ino imwena wa Kitengera na eno turambiriirie last year o taicigi na ni turikitie gwaka mucie na kuri tuko tukioneana no 5 bedroom na ni kuona uri munene agioka agicagura niwe wendaga ari na meciria makiria endaga uguo na ithu tugicora magikara na architect witu igicoro nginyagia nyumba yakikirana akietha 30% iria asevaga o kahora riria iganiria gitwira riu aprendia igwaka tukiambiriria gwaka tukimukombithia mbeca icio ingi na riu mucie naguo ni urikitie kurikirira haha na ni njui ndana kuonia maita maingĩ haha turite hatetwo mahuti kiari kiara na wanaigua nginyagia mwani akiuga hihi kuri video-inĩ citu riu haha ni tugutuite compound ya mucie na tugathondeka mucie wa kwirorerwo urathie andu makihitukagira makirораgira tondu riu mwene ni tumwakiire mucie wa 4 bedroom pitch roof mwena wa Kahawa Sukari riu mucie uyu naguo ni tukwo tukioneana mwene ndekubatara gukombora ringi kana gwethagirira gwa gukoma riria okite guku bururi-ini wa Kenya tondu riu ena mucie wa kwirorerwo uri haha uguo niguo turakwira ungika turendo tuhurire thimu 0729506506 0729506506 kana utwandikire email wewe wendete kwandika email info@promitoltd.com utwire ndina mucie neno niyo nyumba ire ndenda gwakirwo utuonie nyumba iyo kana ucagure imwe citu na ithue tuguteithiriria wethe 30% na no hingure account wambagiriria gusave o kahora tucokaniririe 30% ciigana utwire twambiririe gwaka tucoke tukuhe miaka iganona urihage o pole ugie gwaku nyumba ya gukomborithia kana yaku ya guikara toria ya wona tuhurire thimu umuthi nigetha tutituike aguteithania. And finally, Terrain Africa Properties Limited. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County. O ta uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mabengi kwina mathibitari na kwina bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirona town ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie plot cia 50 by 100 na after plot igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti waje icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura ploti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamirira processing ya title na ikarugamirira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie
mugunda ni title. Ndukanerwo horo wa certificate, ndukerwo horo wa gawa agreement. Mugunda ni title. Mugunda witu wothe na aria manegithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga. Building iyo nene ina supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, 3rd floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ndĩna mũgeni ngũreheire tũthiĩ twakorwo twĩ nake no ũmũthĩ nĩ rita rĩa mbere nĩ ũkũmuona nĩ gũkũgeithia na nĩ njũĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra tabarĩra itũ no tũkĩambĩrĩria tabarĩra bo like, subscribe, no share, no comment thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Karibu sana. Thank you so much. Tũtarĩra kũmenyithia ndĩ na mũthuri mũrata wakwa etagwo ndungata ya Ngai. Karibu sana. Asante sana. Kĩrĩa kĩratũma theke nĩ tondũ nawe nĩ njũĩ mũndũ mũkeni. Nene ndĩkenagĩra ũgo wa Karanja. Atĩ wanjĩra Kamau ara atĩa? Ndena ũru. Kamau ũramuonire kũ? Kamau ndĩramuonire kũrĩa gwĩtagwo Murang'a JCM Cathedral Church. Wĩra na nĩwe wa mbere gũkorwo itarĩ ndona mũndũ wa mbere akĩruta wĩra kanitha akaigua kiugo agacoka akainũka na mũcara na ndarĩ nginya kĩrĩkanĩro. Sasa we wĩra wake atĩ nĩwe mũndũ wa mbere kuona? Nĩwe mũndũ wa mbere kuona kanitha-inĩ nĩ aigua kiugo kuma hau ainũka na mũcara na ndarĩ nginya kĩrĩkanĩro na ũngĩmũũria tũgũthomaga kũ rĩmwe ndaririkana. Wa magegane ndĩronire mwanake ũcio nĩ egũtonga na meciria matirenda andũ marakomera matũ tondũ mũndũ nĩ arenda gũkorwo akĩona haraihu nĩgetha nake akakĩbuild nginya mũciĩ wake na akawaka no gakorwo. Kamau wĩra-inĩ ĩrĩa njega. Kamau wĩra-inĩ ĩrĩa njega na tondũ nĩ mwanake wĩkĩo na mũgĩkũyũ aigire mwana wĩkĩo ndaga mũthaka. Maũndũ mothe megũkorwo marĩ raini na magakorwo mangĩ. Mũndũ ũrathũkũma kanitha iria mbere. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere ũrangegirie. Na kũrĩa akĩanjĩrĩirie kũrĩa athiĩte mbere ngwĩciria kũrĩa akĩrereirwo rĩ nĩonire gũtirĩ na umithio. Niĩ ndeciragia hakiri cia Kamau ikoragwo ngobia-inĩ no nĩ ndĩronire ikoragwo mũtwe. Mũndũ ũrathiĩ kanitha arĩ ndũĩ Kamau akuaga bishopu na ndigũtinda agĩgĩtenderia ndeto icio haha no rĩu rĩrĩa akuaga nake handũ hothe arakorwo agĩthiĩ. Kamau ona ingĩmũrora ndamũroraga ona kũrĩa kũrĩa athiaga rancha rĩmwe matukũ mahĩndĩ ya matukũ ma tene. Mũndũ ũcio nĩ wonaga ti wa hau he handũ hangĩ akĩnjĩrĩte kũndũ athiaga arenda kiugo na nĩ arenda thiringi. Rĩu aya maroka kũmũhengere ũhoro wa kiugo na hĩndĩ ĩyo nĩ akinyirie mĩaka ya thiringi. Rĩu akĩona aca reke nyambe nũgamĩre njĩra thondekage na tũirĩtu twakwa aya. Hatirĩ na thĩna tondũ ti mwanake mũcong'i nĩ mwanake mwega. Yambeo yenjagwo ĩkahũrwo mburuba gacorĩ maũndũ mangĩ menjerere ĩkoragwo ĩkĩenjwo ya anake. Karibu sana man of God. Yes. Ndũgĩtũgeithie nĩgetha mwĩrori gũkũ twĩtagwo the Morio family. Okay. Gũkũ twaragia cia mũndũ na gũkũ twaragia ũtanamba gũtũgeithia. Gũkũ twaragia twendaga andũ maragia ma andũ mahingũkaga makaria ndeto kũringana ũrĩa itariĩ. Karibu sana. Nawe kwĩragwo mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũratonga. Thengiũ mũno Morio family na ndiramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno nĩ njokagia ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ nderanĩirwo na brothers na magakorwo tũgĩthiĩ na mbere mũgĩtwĩrorera na tũgĩthiĩ na mbere na cũ ĩno nĩ tondũ kwĩna maũndũ ma magegania mũkwĩgwatĩra kaũndũ ũtarĩ waigua na kaũndũ gegũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gakũgiaga no nĩ gegũkorwo gagĩgũteithia na tondũ wa merirĩria ma ngoro yaku nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra tondũ ciuga iria tũkũgweta kuma kanua-inĩ gaitũ kau gothe niĩ kanua gakwa kuma ndatiga maũndũ marĩa mekago mbere na marĩa ndarĩ namo rĩu nĩ Ngai ũkahũthagĩra koguo weterera kanua ka Jehova nĩ Maina ũraria arĩ na kanua ka Ngai. Yes. Maina arũgamĩrĩire Ngai. Rĩu nĩ Ngai mũtheri. Karibu sana. Asante. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ weciragia mũthenya ũmwe nĩ ũgaikarĩra ũrio Maina umĩte kũ na ũrorete kũ? Thank you sana. Asante sana Mr. Ngugi. Niĩ ndiarĩ na iroto na nĩ ndorĩte nginya ngakoragwo ndieciragia nĩ ngorwo ndĩ handũ ta haha mũthenya wa ũmũthĩ na ngeciria na ngakorwo ndete hopes
no hende njikarite de juakari tondu mundu ekuria juakari ni ukoragwo wina meciria maingi. Juakari ni kundu kuria ngari thondekagirwo. Ni kuria ngari thondekagirwo nikuo kindu kia mbere ndanjiriirie guthii attachment kuria gwa Kazizi na maundu mothe Ngai akinyonekanira ngianjiriria gukorwo ni daima kanitha wa Catholic ndege kanitha wa Catholic ndakorwo daima tondu ni ndakoretwo mwiri wa yuha muno mutumia uria wakwa ni akoretwo ndendete gwika uhiki wa kanitha wega no kugikorwo maundu ni manja kunyitana abohorere nikitwambiriria atiriri maitha uciareirwo kunorereirwo kutwambiririe kiu ndereirwo kambirwa ngiareirwo kambirwa broti niko gwetagwo weru kana roko twendi riu nie ndi weru na roko twendi ngaciarwo ni muthuri wetagwo George Mwangi Kariuki na mutumia wetagwo Joyce wa Moi Ngugi nya hena Ngugi kawe bitu mundu uyu ni maundu ma magegania tondu andu ri maretwa andu menyaga andu mathiururukanaga ugo makoma maana nugu otori okoraga kumania na ugakora thugu ira ni ya mwena uria nawe beru ino ni ya mwena na nugu ino ni ya mwena uria exactly na ngirero hale kambirwa mai mathani anjiraga kuri hindi nginya ndaroraga uguo ndamurora ngamurora uguo akinjiraga ona ndiambire nginya kuonga nyondo yake tondu kumania na hau anjirire anga wewe mundu wa magegania thiini wa family ukirega kuonga nyondo niki no amenya nie ndiakimenyaga riu ni gutire kundariria arandariria kanjiraga we akanyonaga nikio tumaundu twaku turugaga uguo tondu we iria ria ng'ombe uguo na maundu maingi ona ndakuhe wambite kundora uguo no wangavitie nginya nyondo yakwa hende nakenirie wathi uguo na ngikera muno anjiraga ati ndanjiririe kung'avia ngang'aviria nginya nyonyo yake niguo guthiaga ngicoka ngimwira na wacokire gugika ati ni wathiri uguo gitikira nginya gukionga no no wambite kung'avia ngamuria kai mamite tikagia niwe wajiara nuona ri nie ndikana kanini koguo mathiona gatetekete kumania na tari ni ndamuciara tari we wajiara ndathi uguo akinjira maundu nowe tu maundu twaku ni ndonaga no kianjia gugikura kura na tugikorete uguo na maundu maingi na ni ndagicokire uguo tuthiete na awa mambo akanyitagirira akanjira rimwe ni ndakoragwo rimwe ni ndaingato thukuru no ti kwaga kundihira bithi ni tu maundu ni waganu ni tu maundu tondu maundu ni mathiaga uguo makanyitana tondu riu ona tugithoma uguo mwire wanjia kuyuha wega ni ndahatagagira nginya muiritu ungi na hau ukamutindikiriria haria kona na nie ndire ndari irio ehu nie ndire ndakwa koguo no njokeria mai mathangatho na mai father ni tondu wa gukorwo maundu ma magegania ngo nie ndire ndari irio hehu thukuru niki nie akiuwe kumania na ho uguo ndang'athitie nyondo yake nie ndingekuwa ba kibaba kiu nie thie ngarungurirwo warutaga irio ku nie ni kureherwo na akandikana hindi yo ni boda boda ciathiaga cia maithikiri yes igikinya lunch time gutiri undu ungi ni kuhengererio irio na igoka cihiu ndarikia kuria wira wa mundu wa boda boda no gweterera bakuri iyo agakuwa mucokerie atakire wira wako wa gukuwa thani aca kaire hindi ndanjereria gugeikara ati no tuga na ucomba na gukora mundu nginya urahoya tondu ni ndamenyaga no nguthi kuria St Peters Kambirwa ngakorwo ngiuga kirira ni ndekaga nyamu cietagwo ndari altar boy maundu mau mothe ni ndendete othe gukorwo ndi haria ngitongoria twathi haria ni nyamu ici cietagwo PMC riu nicio kumania na twathiaga tukiinaga tukirugarugaga na no ni ndamatongoragia etagwo procession exactly riu ri wathomera primary ku ni ndathomera primary kuria Kambirwa primary na ndarererwo Kambirwa ndaikuruka hau Kambirwa primary no twathi uguo he handu hathire ho akinyitana ndakinya class 5 deputy umwe wale wako ndikwenda kumugweta mitambo-ini tondu riu ni amakaga ngithina ngari athiaga maguru ri na ambe atikia ndiri o hano ni ndiraria uhoro ucio riu mitambo-ini riu ndi mitambo-ini gwathire atia riu gwathire ndakinya class 5 ni twathiaga uguo tondu mathi nake ni endaga tugakoma thinacara no menya tukirereirwo buroti ya Kambirwa niho
niho riu gwakinya 6 mathe ndungienda ukiurura koguo ni ugucia gatina ni endete gutuma maburana na andu ucio the wakiendagia nduka tondu aturite o akiendetie nduka iyo no nyumba waingiraga thinacara nduri thaka nginya na ciana wakeri waima thukuru nduri ukoroku ukinyitana na andu kana mwarie na nogo mutumia ucio akoragwo ikarite ona muthi na ni tondu ni ndendete kwaria ni ona ndikiraga no kindu kiria ndambite gukorwo ndi mugi muno na ndi thukuru riu ndikambirwa primary ni ndambite ku make sure ni ndagia gukorwo ni ndirenda gukoragwo ndakorwo gite gia private nikio ndirenda kuya tondu ni nie munegeni muno nie ni ndiranegena muno koguo ndirenda maundu mothe makorwo me raini na manyorokete koguo gugiuka kunegeni uri gukorwo twire maina no kunegenagia andu urathi kumania na haha ni ndathia nginya ugakiigirira mundu kigenyo tondu ni wirirwo ndirenda ndagika 5 uhengere aria mekunegenaga koguo mathiete makerwo ati ndirenda uhengere aria mekunegenaga na ni ndaroraga we ni ndirigite guka na iembe ukaha ni makanyaga koguo munjohere mehia mau tondu no ukorwo kirora na no gukorwo no wateithikire na ni nie riu ndi aha mutambo-ini tondu Ngai onake no akingarurire yes riu ni uguthi secondary kana watigire class 5 ni gukunyitana ni gukunyitana niki ni gukunyitana tondu riri heria igeranio twagikaga iria mugwanja ithu tutiare cietago 844 tutiare ithu twakuri ithu twoka thutha mbere cia kwa 12 kwari na music and art and craft icio ciothe tondu no ndakiinaga ngikiuga nie ndingithoma mathomo mau mothe tondu no ndirakimenya uhoro wa riri wa gukorwo ati riu ni menyete kuhutia bia ni menyete gukorwo ngira riu twathi twaingira thukuru na andu metagwo Eliud Kuria form 1 kure St Augustine gikindu ngigua andu acio wanje form 1 yes ni turaingira unyuire rwenjire ni turaingira ni rwenji no amenya mundu agithiaga uguo na tugithoma ni tondu wa gugicokera no akirutaga nderu cia kuma haha ciothe kule kumeragia nderu ni ukigeire ukiwa karaseti wira ciothe ni ndari nacio no ndonete ta itekumera ngarigo ngaragia nginya mutheka mutandu tere bori ndaciaro ngianjia guthituka ngirigo ikai kundu guku guthiaga atia maundu maya ri kai mageragiro ku nie gikinya oguo ndarora mathomo ndarigwo atiriri ati guku tuguka gwika chemistry biology ni cia cenjia ndamba ndathikiriria ithabu ngirigwa hi no nie ngukirika riri kai maundu maya magakorwo me mbeca na nyonaga mathi agitara iyo ni ngiri ngatara kona maundu magana meri ai ni anga tutiguthoma na arimu aya aca nduguikaria mundu athokome muturire wakwa ni ndamenete githeri muno no riu ukiuma thukuru no githeri ugithie muci hwaine ni githeri ngimenya hatiri undu ungi aca reke tumane haha na tunyitane na githomo kiu kinya form 2 ngimwira atiriri haha reke twaranirie na maundu mau ni ndarikania ugitiga wathigire form 2 ni haria Ngai endeire na nionaga kumania na haha no ngatonga nitangigitoga ati ni githomo aca Ngai ni ahete kanua kega na maundu magakorwo magirire ngugi wa karanja riu njurie uguthie kwarikia form 2 da joinire Juakari Pioneer Associations na ngianjiriria gukorwo kuu ngiruta kothi ya mechanic na ngithi kwa mwarimu umwe etagwo Kazisi maundu mau na kindeithiriria muno na ngitwarana namo na mbere na tuthiete oguo ngigia na favor hindi no urathie kanitha-ini hindi no ndirathi kanitha-ini altar boy altar boy ni nyumire tondu kuma ha riu ndise riu kwanja riu ngiuka kuoya na wega riu nyina wa Kevin nake ni athire na njiriria gukigia tumaundu twega turoka tuthiete abohorere oro hau we class 8 no wathia Catholic wega watigira Catholic ri Catholic toimana nayo ndoyana wahikania kai wahikanirie waima form 2 niona nita ndahikanitie mbere tondu kimwana kiria gi thukuru ri ni nita ndoyanite mbere tondu ndu uyu ri ndia ucumagia wenda kuga wagire mwana we secondary kaita ndakire muru oru ne koro ndagire Kevin ati hana itare muru no riu ndari muru riku wari form 1 ningiona kairetu ite gutigana noko ndina ko muci ugukona ku
Oko uguo hetũkĩtie ũguo ngona kehetũkithĩtie kambĩrwa kathimĩra ũguo ngona ũthiũ nĩ mwega ndacoka ndathiĩ thutha wake ndarore mbere yakwa ngona ũyũ nĩwe Ngai andathĩire Ukiwacha kaende nĩguo mũthee agĩcemania naniĩ maĩbatha akĩnjĩra ndona mũrũguo na hau na ũrĩa ndamuona rĩ ndinamuona maitho makwa ndinona tahĩtia makĩamba magĩkinyangĩra my sister nake hĩndĩ ĩyo nĩ akiumĩte high school o kũu gĩkĩndũ kĩu etagwo Agnes Waithera nĩ thengio mũno tondũ nĩ ũndeithagĩrĩria nginya rĩrĩa ndĩrakĩrĩ kũrĩa mathĩna-inĩ ma werũ-inĩ ndaga kanyamũ nĩ ũrahũraga support asante sana rĩu rĩ nĩ watũnganĩtĩra mũirĩtu ũngĩ mbere yanyu na Kevin nĩ ndatũnganĩte nao tondũ niĩ ona ndiamenyaga kana nĩ thakame na ndiũĩ kana nĩ gũcamũka kwa kĩ kana maroraga kĩ na ũhoro ũcio ndirĩ ndateithio tondũ ndanoria nginya nyina wa Kevin anyendeire kĩ niĩ gũtirĩ mori ndaroraga ũguo ĩkahĩtũka na ndakoragwo hĩndĩ ĩyo twathomaga tũtarĩ iratũ koguo nĩ kũgũrũ gũtheri mũthirimo mũraihu kĩnyatha na gĩ-t-shirt mbembe-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũkwarĩria na hau tondũ nĩkuo gũtarĩ na andũ yes rĩu nyina Kevin mũgĩtũngana nake rĩu nyina wa Kevin ngĩmenya ũyũ ndigatiga kwanja arĩ na tũcandũ tũngĩ nake mamu wao na baba wao nĩ mamũroraga na arabu nĩ ndonaga madamu ũyũ nĩ arĩ o waha nĩ arona nĩ arenyua tũmaĩ tũmaguta twake nĩtwo twatũmaga nginya ndorete ũguo ngaigua ti itherũ ũyũ nĩ athiĩte nĩanungaga wega nĩ maroraga mũno airĩtu acio na nĩ athaka in fact yes ndaiguire ũyũ kaba ndige gĩthomo na ndĩmũhikie nĩ ũkũmũhikia nĩ ngũmuoya na tũgakorwo rĩu twathi harĩa na maũndũ magagĩũka na tũkakĩoya nginya kana na mami witũ rĩmwe tondũ mũthee nĩ agũkĩrũga rĩ mami akaiga aca mwanaka wakwa rĩu nĩngwenda agĩtaranĩrio nĩ egũkĩũragwo tondũ nĩ arega thukuru aciari nyina wa mũndũ no nyina wa mũndũ tigagai gũthakaga na atumia nĩ andũ a bata na membere ona athuri ona inyuĩ mũrĩ o kuo na tũtingĩita maĩ mũrĩ tondũ mũkĩrĩ o hau na no mũkĩrũgamĩrĩire no akũrekio ndagĩka no akũrekie ta cuma hiũ ndagĩka ĩyo yes rĩu njũrie atĩrĩrĩ rĩu nĩ wahikana nyina wa Kevin rĩu rĩu ona ti ta kũhikania tondũ rĩrĩ nĩ oka mũritũ oka na ng'wa na mwana koguo agĩrĩire igue kwao wega ta wega wamũkandeire kwao akĩũrio mathomo rĩ nĩ mũmaya ĩno nĩyo certificate akiuga aca nĩ ngũrerarera no nĩ ngũgĩcoka ona mũthũ ndarĩ acoka kuma o hau matindĩkanire gũthiĩ ũguo agĩcirĩtie anga nĩ egũcoka rĩ no hohongire mũirĩtu ũrĩa wĩ high school ũcio ũngĩ tũgĩũka tũtindĩkanĩte nake wĩtagwo Linet wa Moi ukĩgĩa mwana ũngĩ wa kerĩ kawe nawe ũtamũhurũkithagia ndirakĩmũhurũkithia na hĩndĩ ĩyo nĩguo wendo wĩ mũhiũ na wĩ gwaka na ndũngĩhoreka rĩu rĩ nĩ wagĩa ciana igĩrĩ ũrĩ harĩa njua kari na ũrathondeka ngari wega nĩ ũrarĩhwo atĩ kũrĩhwo kũrĩho nĩ wathiaga ũguo ũgecokanĩrĩra kũringana na wĩra ũrĩa waruta noguo tondũ nĩ ndathiĩte tũgĩthi kũgĩa nĩ ndanjĩtie kũmenya rĩu kuohora magũrũ gũkorwo gũcenjia ma ball joint na ndũ na matyrod macoku na everything nĩ ndamenyete rĩu kũfix tondũ wĩra wa maithori ti wa rũthiomi nĩ kwĩrorera na gwĩka ngĩoneka ndĩna kĩo mũno he mũbĩa we father wĩtagwo Kariũki akĩnjĩra na we ndionaga mwanake ũyũ toka arĩkĩrĩria gũkũ we ndũrĩ wa kũndũ kũrĩkũ ndũrĩ wa kũndũ kũu no tigaga gũthakaga na ũrathi wa ndungata cia Ngai tondũ rĩu niĩ ndimenyaga ũrĩa nginya hau gwanjĩrĩirie gũthiĩ ngĩanjia kũgĩa na wĩwa ya maũndũ mangĩ manene marathiĩ nginya ũkaigua nĩ manjia kwĩhokera niĩ ũndũ ũmwe na ndigũke mũgweta mũno mũtigaire wetagwo Father Gakure akiuma hau nĩwe waigire we nĩwe ũrĩa aturaga ngari yakwa ũcio nĩwe wendirie rĩtwa diocese yakwa ya Mũrang'a akĩendia rĩtwa rĩakwa ũmũthĩ ona thiĩte nĩ ngoragwo kwĩ ndungata cia Ngai handũ hahero cai nja heagĩrwo harĩa thĩinĩ nĩ tondũ wa Ngai rĩu nĩ ũgũcoka rĩu nĩ watigana kanitha rĩu rĩu nĩ ũgũcoka ũhonoke nyina wake ndatigana kanitha rĩ kana ndaima haha twathire na nyina wa Kevin kũrĩa gĩtũngano Rock Church ya Hingũro ya Mobi Parish rĩ nyina wa Kevin arereirwo full gospel rĩu arathia kanjĩra ndaramenyania maũndũ maya ngamwĩra rĩu nĩ ũkuga kĩrĩra nĩ ũgwĩka atĩa akĩnjĩra ona ndaramenya atua gwĩka rũri rwa mũtharaba arahũthĩra guoko kwa ũmotho ngĩrigwo ũyũ narĩaga nginya na guoko kwa ũrĩa kaĩ kũrathiĩ atĩa ngũgĩ ngĩanjia gũthitũka na ngĩanjia kũrigwo rĩu nĩ atĩa
twathi kuhoya tari wona tugeka ithe witu ri iguru nio ire raini hayaya ngarigo ri uraini ici ihoragio atia ye mutumia ucio tari wona ndingienda guthaka nake ithe ndo igo athi nginya ni ndiramba kuhoya rutha ndirathi hana tondu riu uguo niguo kuri nie ndagithie na ndagithie ni ngejoin na ngemwira riu ni nguhonoka no kambura hokite oguo ni ndanjiriirie gukorwo ni ndanja kunyita tumang'otore Toge ninge ne twaja konyonia mutumia ona nigo murite gathina ninge ne wanjiriria tubeza twakinya ri ne twajagia gukonia anga mundu uti anga haha hatiroka yako igora baitho no orire na express yare nie ne ndahoyaga ngai mwathani ungikahe ngari igakuaga family yakwa ha giti giki kio motho mwathani riu ndirarathira maundu maroneka mekuona ta matekuo oguo ndina ngari no ndiraiga mwathani wahengere ngari haha mwena uyu hatigaikara muhiki ni nyina Kevin na ciana ici njiarite cia hathutha mamenye kuma haha gukue hati gutinio ya umete hau oguo hau ngai ni igwire mahoya ikuhe ngari ye maigwire tondu nie kuma ni hoya riakwa ndi mwendia tari wona tukianjiriria oe kanua gakwa riu nie ti nie ndiraria ni woraria ni akihingirie tukirathimo na KAP 553L wega riu ni toima hau ni twagia na gakari hindi ni honokire hindi yo ni njirire mwathana ndauheana muturire wakwa kwa baba angirindo rwiro wa maragwa ngiuma hau roho mutheru anjikitie iguru ta ngumbuka ndaiga gore ina rivacuta ina kiu na yenda menya ni kiroiga nie ndiamenyaga kumbe gwi thiomi ingi ciaragia na andu maiyurio na roho gwi thiomi ingi ciukaga cietikage tondu ndaciamukirire kuma hau rũĩ-inĩ rũu rwa maragwa no mai magithi ndungiciria no kume thiomi ingi cibuka nacio rigo ucokothi atia riu koima hau ri tugigithie tukijoin thiini wa Pefa Church kuria Kambirwa kanitha wa mabati we ungionekana ta ngai tatari guku no ni ndetikirie ku mabati ni mau ngai ni akoragwo kuo tondu uria mamwitire na mamwitaga maundu makomagira wira ona ni wanjia guciara kuria njua kari ona ni ndatuika cibu kuu mawira ma engine kuohora ma gearbox nginya automatic igiuka maundu mothe magikoka na nie he kindu kimwe njokageria ngai ngatho thiini wa ngari ikigia andu nie ndire ndagiika niona ni ndakomaga oguo ngahutithagio nginya hare hena thina oguo njararite niona tuthiete nginya umuthi uyu nie njorotaga haria ningaga haria hena thina ti kwanjiriria gucaririria thiini wa murimu na maundu mau mothe ngai agituteithia kamutoka kau ni gagiukire wega tondu ndacoka ndathii uguo ndari marima ngiongerera tumaundu tugiuka twambatanitie turi twega na gugikia na network riu ni wambiriria gukingira kuya raini na gutuika ati ni gutuika mutungatiri wega uguthie ate nigetha nginya utuike mutungatiri rita ria mbere nie ni ndari kindu kihuthira gicunji giothe gia 10 nie ndiande ndakorwo ndi thutha gukiruta ndire ndakorwo ndeganite nakio ni ndakoragwo ona ndi kuria kathore kindu kia mbere na kugaya mbeca-ini ciakwa ciari gicunji gia 10 riu nie ngikorwo ni ndehokeka nyina wa Kevin ona ni anjia kuheo gaturwa kuma haha ngituika deacon ndiri o hari oguo jikarite oguo athuri acio makiona ni wega uthio rugamirire kanitha kuria gwitagwo Kangure kuria Gaturi wari buroti kari kanitha uraheo titaya mathiaga ati magacenja cenjio ati makora kanitha kwina andu we ni utwaro kanitha uthio gacarie ng'ondu koguo riu tugithiare na family yakwa tugiikara life yari ho njega maundu twakoragwo tugithathaia ngai riu ona ni turathie tugiikurukaga itu kuria Gaturi Girls riu na kamutoka mwanake munini na family ya hayukite no ni tondu wa maundu ma magegania ngai agituma nginya kanitha ucio na athuri acio othe makoragwo mari kuu umuthi gwatigirwo tiga buroti riu ni kanitha ukoragwo githomero riu we ni ugutuika mutungatiri waku riu ni ndathie matiamba gukwira kana ko we ndungata ino no kwamba kurugama kundu kuriku riu ona iho ndanjiriirie kwiroka micemanio ino ya council nikoragwo micemanio ya pastors ukoga turehere report na ukoka na ibuku ria mihothi uria mukihothete
na maundu mau mothe magagikorwo meraini ni ndakimandikaga mari mega tukihunjia na andu makianjiriria guka na gukigia nginya na Sunday school kuo njega ngimenya etitharu mwathani no wanjirite kuri na kindu kanitha ni ambiriria kuneneha wega maundu ni manjiriria gukorwo meraini na magakorwo mena network na ni manja kunyitikana maundu moka mari mega na tugatungatira Ngai na ngoro citu ciothe nginya na nyina wa Kevin riu twarikia ni twathiaga kugeithia mathi haria Kambirwa tugagithia agagikena horo wa family na ni amiona o uria miuhagiriria ni arugamire ni iritu maraima na thutha yes riu ri ugucoka ndio ugukinya utigane na utungata nyina Kevin ngari no arakwirwo haha mbere he daimono kuringana cikoragwo cikiataki mahoya mandu cirenda kuonithania uria wagwetete ri tiguo gukuhana na meriria ma ngoro yaku ri tiguo megukorwo mahana ngiuria mwathani riu kurathi atia hende mone ndoka na ni ndanjiriria kuigua andu ata maranogia he muini wa ini ri akiuga atia ukarugama nduramu ciaku itathirite ni urwaigwa rwimbo aigete ti no nginya unywe njohi gwira gwatanga unywe njohi nginya nigetha ciana ciaku itikana kore kindu njiwi ura gwathi roinagwo ati we nduramu ciaku ati no nginya ucinywe ugike atia ukinine ni ndirikanaga wega ni twokaga kwanyu na ni ndirikanaga ni nyumba ya hinguragwo ni nyumba ya mathi twahinguraga 2017 na uhoro wa maundu mau ni mamagegania muno hau niho ndanjiriirie gukorwo gacira gakwa ndanjiriiria kuigua atiriri migambo tayaimaga kindu haria kakaundu tari ngwarana shaitani akianjia kunyonia ngaka Red Bull kamwe tikoru ukinyuaga ngwarana nginyuagwo kangwarana no so kahurukite ogwo ngiona nganita ndirakuo ana muno na no uratungata hindi yo kanitha-ini kanitha ne ndatungataga urathi uringite ngwarana igiri ni ndakundaga ngwarara ni ndakundaga tondu gagicama go gacoda no nie ndiamenyete ni njohi tondu nginya guthoma ndiagithomete uhoro wa content ya ngaki no ni ndona gatari 5% ngariga gwatiriri ni iria kana cumbi kana macani hau ndiataukite mwiroreri witu riu ri no ingira riu ni ugutiga utungatiri wathie na mbere na njohi ucio ni ndambire gutiga tondu riri ni ndingiendire mwaki ume matu-ini unjine koguo ndaigire nyambe ngoro ngikunda ni wamenya ni waingira thiini wa thina-ini fulani riu nie ni ndaingira thiini wa undu uyu na maica magikorwo mari mega gacohi ni wambia gukunda tiga ni gacohi no riu regwa ngwenda kuria njohi tondu ni twonaga na hiki ni meguka njohi githiaga atiriri muhiki muthaka na njohi itiuranago bwana Ngugi hau niho muthwa warengeire igi ndungata ya Ngai ri kuhutia nyonyo ndungata ya Ngai ona shaitani ndendaga kindu gicogi keko rutira wira na ngwire tondu manjiriirie kwirehe ndiu kandi tondu wa maguta mokaga ukona tari ukihuruta kiei kia riko ani hatiari undu ungi ni ndakoraga maundu maikarite wega na ni ndamera ndi mumbe ona ningi itikitie ndi mumbe tondu ndaruma githuku gutire kurekia wana njogo ate aruma githuku ndingirekia yumaga hau yarikia mitha riu kuma hau maica magikorwo me hau ni ona ngiamba nginya kura nginya mucii ramba kweherera tondu riri maguta makuru matikeinaga rwimbo ukiura nginya gwaku mucii njohi muthaka njohi njega na muhiki muthaka itiuranaga ari nginya na mbia njuri atiriri mwana witu riu ri giti kiria kiraikaragwo ni nyina Kevin ri ni kiambia guikarwo ni andu angi ni kego ikariro tondu riri riu ucio niwe wi hau ihinda riu tondu niwe wi stage riu ni ngari ri no amenya ĩrĩa ĩna mbaũ nĩwe kuaga ni hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ wakorirwo ũtigagĩrĩirwo hau ũguo hatiarĩ njĩra ĩngĩ kana ũndũ ũngĩ nĩ ũgũka na kĩndũ kĩa mbere ona tũngĩonanire nao nĩ gũkũhengere nginya service ya ngari okorwo enayo agakwĩra wacha yako
tunaenda na hii. Ni. Na ikiathiri ugo tondu maundu ni mathi uguo. Ona wagikaga maundu nginya utari weka tondu gugiukira hau uguo ndaingituruma no guo ri. Gugiuraiga ate. Ramuhutia thingo waigirira uguo akambatania na piro amigite uguo maundu meraini. Reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ kahora tondũ twĩna time nene. Tũri atĩrĩrĩ, watũrĩtwo wĩ faithful mũno kwĩ nyina Kevin. Wega. Rita rĩaku rĩa mbere wekũrire atĩ nĩ wagwa magerio-inĩ. Nĩwe ũtahoyagĩra. Tondũ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ gwakakaga na mũciĩ na moko make, no ũrĩa kĩrimũ rĩ nĩ kuoma. Ndagĩra atĩ ndakũhoyagĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndonete ta gũithĩtie mahoya. Tondũ ndagĩikara wega maũndũ make nĩ mambia kwambia. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjĩrĩria gũcererwo nĩ tũmang'otore, ũrathiaga kanitha thinacara nĩ wonekaga nĩ wanjia kũraria thaa 3 thaa 4 5 na kũngĩ nĩ kũringĩrĩrio nĩ ũgũthiaga. Tũmang'otore twanjia gũka. Rĩu mori nĩ ciambia gũka. Ũraiga mori ndwongerera mamoris. Mori nyingĩ matarakĩmenyana. Na nginya nĩ ũrathi kuma ũkamba ũkamwĩra we amba wĩinũke ng'ania nĩoka. Nĩ ũgwĩtĩkĩra? Anointing na kũinũra na kwambata tiga gũthaka nayo. Wĩna anointing ya mũtungatĩri? Na ndĩtindĩkanaga nawe nginya kaburi-inĩ, koguo harĩa hothe ũrĩingĩra nginya backslide atwaranaga nawe Ngai. Ũraringa kĩndũ ũkaigua wega? Ti kũringa kĩndũ, nĩ akania. Kwania. Akagamba atĩ acio kũrĩ handũ ũngĩhutia he thauti marutaga itarĩ cia gũkũ. Rĩu ti gũthioma. Aigaga tekwambata. Ndikwaria tondũ maũndũ mau makoragwo meo nĩ niĩ ndaiguire. He mori ũkũringa akagamba? Atĩ kũgamba. Nĩ magambaga na nĩ marutaga me thauti nyingĩ mũno. Ingĩ ũreciria nĩ ta araikara-inĩ nĩ yaikũrũka. Yes. Nagoya kam na we hau karigago kam na we hau karigago le urendo kam nako. Arakora kam agacoka agekĩra gĩkuĩro na gũkũ igũrũ ũguo. Urero baby na kam. Warigwo atĩrĩ aroka kũndũ kũrĩkũ kũngĩ na nĩ wĩkĩingĩrire nĩkũ tũragĩthiĩ. Niko turathiĩ. Unakuja wapi? Mimi nashindwa. Rakam. Lakini unashindwa wakati anakuambia ule anakuambia ati niko kanjukite na niko kana we kuma haha. Ona mundu akiugĩrĩrio. Hindi ĩrĩa ũraigĩrĩrio nĩ ũkoragwo kwanja ũkĩongerera. Hinya no kagĩa energy ĩngĩ. Kamau. Rĩu harĩa nĩ Ngai mwĩthuti. Naka anakuja wapi? Ukarigagwo atĩ wakienda Ngai agĩũke gũkũ na nĩtũcokirie nginya gwaku mũrango ndũkĩũrenda agĩũke. Rĩu rĩ no ambie kũgwa mũtego-inĩ wa hiki. Mũtego-inĩ wa hiki kwanja nĩ mũritũ mũno. Nĩ ndagwa kuo. Wega. Kũngĩathire hiki erĩ mũthenya ũmwe? Thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo hiki rĩ nĩ andũ bani mũno angĩkwenda akoredi kwendire ngoro yake kwanja afu game uhote kũmĩcheza. Rĩu ĩyo na kwanja we ũthamaki-inĩ ũcio wa ndaimono nĩ mũru mũno tondũ nĩ ũthiaga ũthamaki ũcio ona angĩ nĩ mekũrũa nĩ ũkoragwo kuma haha ũkorwo ũkĩbanga na ũkorwo ũkĩarĩra ndama ciaku wega no kwĩrĩ mũkwanyitanaga ũthiĩte kũmabanga na ũkameranga ndigakorwo mũrang'a karoke kũrĩa empire ũgathiĩ ũgakorwo kũmũbangĩte akandũĩ kũu akahũrĩrwo akĩra nimeona ule best wako hapa anashindwa sasa namna gani umemwona wapi hata wako na ule wa elimu walikuwa wabashi wenye walikuwa naenda huko Simorovira ũgĩũkaga ũkagũkanyitana Joyce yothe ĩyo ti ndũnyũ ya tũhũ mũtherima ĩyo Rĩu ndaimono wa biũ. Rĩu nĩ moka marĩ erĩ makarũa na hĩndĩ ĩrĩa manũrana noguo marũire o marĩ erĩ ũndũ wa kũmakania na wa kũgegania nĩ megũcoka o we tondũ wĩna kĩbeti ũkamendanithio marĩ erĩ. Yes. Na ũgathiĩ ũkamera rĩu mũgũka na mũkome harĩa ndĩrakoma.
Wanathie na ri rita rimwe etagwo threesome twanakoma ni gukoma ni gukoma twanakoma gukoma twanakoma tugekora turi atatu riri no ndiaririkanaga twari atatu goge kojitanaga etagwo threesome disi yoi disi yoi no ne gutindika ate gutindika ni ugutindika mbere ni na wareni ugikumania na riu no wamendera gweta maundu ngugi maria magikitwo koru ne gweta maundu matari meko angikora maundu na Ngai ni akinjoheire ri ni agakwira hatire na thina ona nie ndikwendaga ni kuigua kuiguite uru akinjira ndekuo na hindi yo ri ni aramenya ndimucio nikio njukire ndeka mitugo yo riu hindi yo ngikora we thiine nake hatiri undu ungi ucio ungi ahuhaga tubugu mwanyita ni mateithanie wira uyu muthuri ndagakire ukenaga muno ndungatara huho kaigua wega no amenya riu ugeikoroka uguo kiambata na kwina baningi na cio irokira na hau maundu mokaga meraini ni gutiri undu itari ndageria ndi kuigua wega wahuho ate kuigua wega ona njiguaga ngathiĩ kana nĩ kuonoria kana nĩ gũita ndũitaga na ihenya koguo Ngai nĩ angĩathondekire kĩga kĩa mũndũrũme kaũndũ na agĩkĩre kabani na harĩa tondũ nĩ kĩiyũhaga mũno kĩhana kĩranga kĩhana kĩranga kĩngĩaga wĩiro nĩ kũnoka kĩnokaga koguo nĩ kĩngĩekĩrirwo kabani riu ri ndungata Ngai ndikerute wira nie no me ndarutaga wira nie ndingiathire handu tutambite kuhoya even na anti ngoro ndi mure nie ndingiathire kuhoya no nginya tungiacokirie ngatho monaga tari mundu taranyita na ingiahoire either kana ni nguvana ndakinya nginya na mutoko ucio no kuruyuko ndari yukago wahoya yes riu maundu maria mangi mokaga riu ningi ndaingira riu ngiko-ini nakio giko kiu kiandiaga ta njohi Ngai agakuongerera hinya yes na witikio wa gwika maundu mothe kwetukira Kristo uri kuheaga hinya kari uheanaga kai kumania na haha nginya andu aria makite rumu kari umahete nyumba icio cia kuhurukaga tariu ona kura guothe twagithiaga nyumba cia starehe ri kura makavira tondu ni nyumba ya starehe ndiwe macietaga baa niki starehe ni garama maundu mothe onaga magiko urathi kuhuthira mbea ciaku icio cikoragwo ci starehe na nikio koraga network ya andu acio no mukorwo mwe brothers na mukorwo mukimaririkana na maundu mau magakorwo mari mega ni tondu hindi ungiagire experience ya gukorwo ati ukimegeinia riu kuma riu ona nie ndingitwara ndungiona nginya side mira ngirora ati no kuhitukaga hau ati kana ohete kuoha kana arenda guku gucuhite kana ni kwambatite hapana ni ibuku ndathoma ni kuma Genesis kurikireria Hebrews riu ri nyina Kevin witu ekuhindi yo ndungata Ngai rahuho nyina wa Kevin ucio ni mutumia omwe ndiyite muno mutumia waku na no ndimucokerie ngatho muno tondu ndatigire kurera ciana ona muthuri ima kanitha-ini na akoro uria maigaga ngani githaria kana ni kimaramari athire ona mbere na kuhoera ni amenyaga riu tondu namba ni igiukire maundu ni mokire haha ni kwanjiriirie kunyitana riu akimenya hatiri undu ungi ngurera kwa baba na njikare serious na ni njui muthuri wakwa ni akanjokera nginya ena hinya nginya atari na kambeni kana kaugu nginya atari murwaru aya nĩ tukinya kwĩ nyina Kevin tatu he incidents imwe wekorire thiini wa kiundu ta uturaga wiriraga nginya muthenya wa umuthi muthenya wa mbere na wa keri hindira waiguaga kwina cases cia kuheano nginya mucere ni uri waigua arume ni maheagwo mucere kaundu kau ni uri wakaigua irabu-ini ndanaigua ona ratakwa mana heo mucere na ngathinga marora okay hindi imwe ni ndirikanaga tumite na aratakwa handu twathiaga hetago mbithi haria migumo-ini haria university daima hau ni ndathiaga kuhuruka tondu rimwe ndiendaga inegene ria gutinda nginegenerwo ni andu koguo ni ndoyaga kamundu karia ndiraigua ni karangenia ogo tugathi hau na guku wine spirit tukoya kanyamu karia tugukorwo twinako na karia gegukorwo kagirire network ya maundu mau tugakioya na ngageta
no thina kiria wetire ri nduramenya niki ugathi no kamumagarie tondu akiumaga wake nie ndiendaga uhoro wa ngarama ndiendaga uhoro wa marumu ni ndendaga kundu guthondeke okorwo ni kwa madam ono korwo akomaga thi ni egukorwo athambitie akamba akeheria kagondo na maundu mau magakorwo mari raini we ni wathia nyumba ciao nie ni ndathia ndete rumu nie rwimbo ruu ruinago rwake waru taranga nyumba utari hagari niwe wi kuu nie ndamenyaga ni igana kwa igana ndirathie kuu we nawe woka waigana we ni umirihaga either ngurage kana ndimuninire na nyumba iyo tondu kiugo kirio nakio ende muone twagithiri ogwo ngihete mundu ndeti na agakihe na ndikwenda gukimugweta no tondu no korwo ni arike ona cu ino na akiona thuri yake ni yagitwikire mutungatiri na maundu magakiagirira no Ngai ni ndakimuhoiria ndakinya kwa mundu ni ndahoyaga mundu ndakanone nie ndi muthuri Ngai amuhengere muthuri wake gwikindu tha thitogwo na ni ngutwiriire mori ngeigua kwa ringaringo kuku oringi kaka ngiamba ngikiuma hau uguo ngiikara thi madamu ngiona ni athituka uguo athitukite noguo amakite ngimwira aca riu ni ndekira mubuto na maundu ni ndetunga wega ni wekira nguo riu wega nginya karatu tondu ni gakioe tondu amenya mari huthira ya kuoya gukiiga haria nyumba nigetha atikoneke hena iratu nje cia mundu riu ngikiharukia wega njamba yake ringaringirwo ri hindi yo hau aikaraga ri ngari ndatigite haria rugongo ndamitigite haria rugongo koguo ni handu raikuruka no ngari uratiga handu haria rugongo hau rugongo na ngimwira tondu mundu ni endaga agakiingiria ngari kaundu ngiingiria ngitigaga space ka andu uria mangigiikuru na ngari ingi no ike atia no igiikuruke ngire mwira riu hatiri undu ungi kahiu gaka kari kanyeni hau no ko ndoire ngiga mwena uyu ngiigirira ogwo ngiikara hau hindi ni uguthomete gatiba nie kindu kia mbere ona itahite nie ndambaga kuguuria ibuku boy ate cia kuiga maundu hau no ambe urume kanyamu kanini ni ugikoroga hau uguo tukorogage mboga twikite mboga hindi ndurumite kanyamu kanini ate rekoro mabiu ni ona kire hindi angiatwikire ngima njiganie mboga icio riu ri kwaringaringwo atire njira ingi kwaringaringwo ri githe tingimura riu ndukihingure ni aramenya nu tori ogogiuka riu ona kumania na nie ni ndiragithituka ona woka wigana atia we riu kuma ukorete mundu ethiini ri ucio niwe uma gwake we ndi gwakwa nie gutire ati guoya wariho uria wahanditwo ri mujuga ati gwitigira aca murori wa Israeli akororete gati gaikarite otagaka ke haha akihingura murango ugiuka uguo kuringa ritho kurora ria wikarite haria mbere ati madamu andikirwo message akiro kwa hivyo ndivyo unaringanga hivyo uko na Goliath kwa nyumba akona Goliath kwa nyumba no anyita riu madamu ri riu ndathiaga o ndakinya riu ni ndatua mikwa tondu madamu ucio uria ndamuiguire ndari muthukangie ari no mata ari na ndai ndaninite ndai ndari muthirifu ndari muthirifu riu ri njamba ni ingira ti kuingira kuona ono guo akuona acokire akiuga mimi nilikuwa tu nataka kukuona tu lakini ni sawa kuo na ni ndikwenyenya apana nona njigiritie ngari ona ndangitua ati ni yakwa riu ngiciria ati kai mundu ucio nguciria uguo atanaria kai athi gwetha njama giuke kingore guku tondu ndi gwake na ngiuka andu eri atatu ni ukuherithio na ni ugwika giconoko riu madamu ndakimwirire ati kwa sababu sijui vile amefikiria wacha kwanza mimi niende riu hatiari njira ingi the following day kindu thaa 10 ngimwita Murang'a mukawa hindi yo ndamwita Murang'a mukawa riu ni twambe twariririe ucio arari arekite atia no ngigathi wega kindu kia mbere uthiite na ni nditio wothe nginya handu haraihu nie ni ndoi na katiba yakwa uria ndandikite kindu kia mbere okoro tiguo ndugwithambite tuthambanie
Ini tondu riri mugithambania ri no hau ukukora nginya thabuni nona mukwaka na mugongo go handu ha mundu gutinda gigikumutha uyu hoko mwahugura no guo ri nona agagika atia kamwe nona ndwe mutheru no winamirire uko winamirire ndugugiuka guo munyorokio ngo kae akirira nje oguo riu wanyorokete niguo atherete araigua kuo nawe mucingo thambĩtie no bũrũbũrũ irathiumĩte ndua akaigua ndu ukiathiria mwili uko kwa jamaa siwezi muacha huyu huyu anajuanga mambo anajua pasta ni moto Gai mutindo badala sa yo ke jabe gudage niguo kuri koguo mundu wamenyerete ingia mukoria te mutheru koguo ingiigire riri nguka ndethambaga nginya tuke tuthambanie na reke ngwire gutiri njira na maundu njira ikorago yohete mundurume ta kiga na hindi ciothe mundu wanja atigaga mundurume na ciuria na kiundu kiu gikorago gikia Ngai ni Ngai ugukorago gikirite no ndure wako makana wa kugegania kumunyuka kou no kuhitukire thakame ya baba uyu wa iguru ucio wena hinya muingi muno Ngai uyu gakire nyaga kire mbiroiro na kire manjahi eke maundu ma magegania ucio no wonge gukura Ngai uria twihokaga no Ngai ni endaga ku make sure tondu ni ngatuika na ni ngarugama ndi ndungata yake maundu mau ndimaeke wega na ndindikane namo na nyoroke na thambio na njikate na huhuo riu njuri atiriri muiki uyu mwatunga nake ri no mucoka no onokite kwetu ni ndakimwita muranga mukawa ni oka ni kwarugago gakuruwe kega muno maundu mau mothe makaro ki kijira na muthenya ucio ndanyuaga kadele monte akijira naza kunywa tu ka snap tugiukaga twitweri ona ni ndari kare ka smile of black ngimwira atire asa handu haka unywa ka smile of black no amenya kagicama gacukari no nako kau ne gatumaga riri iromo cia mundu wanja cia kanua kana gukuri cibe agakania mwaki na kuria ne koimba cimbaga kaigwa itiraiganira hari yake ona no umicomorere no amicomorere nginya yuraino nginya kure na comoraga ba ramenya ni mwaki wa mwakagia tondu no kiuinjira akinjira ki mundu kiuri ni ake burokete na ni amenyete ni mahitanitie nakio tondu kwi hindi kia muhoire ndurume agikiuma riu kogo ndikiamenyete gwake ngimwira riu haha uria tugwika uraikaga kanyumba ka mbea cigana ikaga kanyumba ga 35 ngimwira riu tuguthika nyamu gaka getagwo ka bed sitter kanena nene geguka ga spacious kega na ni ndamenyete haria twari riu kogo muthenya ucio no pick up ndoire kina gitanda furaithi na 14 ya kunyitana ti mwena uyu no uyu turohora we iki ni na kera ali na kada ngi ciakwa cia wira ngicira muthi he mundu tuguthamia ngieto ni mikora undu ni mundu ngieto ni mikora mundu tuguthamia mundu mugie ni mikora handu hage kueri na nie ndi wa gugiteithania nike na ndungata ri ndi wa compassion kuigua niratha ti hindi ndanjiriria ona ngiuka uguo riu tuguka tukite ni kuigua kuigua niratha ni kuraingira riu kanda ciakwa cia wira Ngai imwe yanjuragia Ngai mangiroragire mwaka ire tutagaka ngimenya riu riu ni biu no ni ndaiguaga ngeigua uguo ndaingira ndacoka uguo ngeigua ti theru mwana uyu haya ni kwenda kubatithio wega ngimuthamia nyumba na hindi o turathamania nyumba nitwakua nginya tutika wi twarikia na gukirugwo ageragia juchini ngathi nginya nago tondu ngiri na arata akwa kuria Mwea ndamukagira na kamucere na tumaundu turia tungi twagire turia tugukorwo twiho nginya na kametha hindi yo maundu mau makianjiriria gukorwo mari mega gathimo ari nako ngigacenjia riu no agi attachment nake njega tondu riu ni uraigua hatire na njira ingi na ngimenya tondu ni ungiona kindu kirakinyira na guku na ni kiraruiro ri kindu kiu ti kiuru riu koguo no menya we haria mbere wamenyete kumenya Jesu niwe njira ya uturo na muoru no wamenya ni hari njira ingi
hare njira ngikinyageragira mwanani iyo igeragira mwana na kaima iyo niyo kwanja niyo ya bata na niyo yatumire umuthi njagoragwo na mugambo uyu muthikiriri iyo munyoroku wego riu no amuthamia ni ndamuthamia na twathie kuma hau ndathie riu ndoya gakari handu hari koragwo nginya na ka parking koguo raingira hatia riu koguo jamani yagire network riu kou ndakinyaga to ni gwaku kindu kia mbere ngicoka ngigura riu matruza magukoma na tunyatha na mavest ni marahuro hau makanikwo kairetu kamanda mugakwa ndagakora ngakora hiyo na karasi huraga kenete muno nginya na mathongithi wega muno ndio ndekiraga maji ndacenjia ndekira majini maya metago marage riu malafa matisho mahoiti dumeno riu naga kofia haha kanitha ndo atigire guthie ndiragithii gugika tena ni tukiohoraniro na kanitha na Ngai akiri ngoro-ini yakwa ni kuu to nyumba ngitigire ni riu ri muhiki ni mugutindikana nake muhiki ni twatindikana nake hindi o wina uyu wina ngi ni kuthiaga ugo tondu hindi imwe maundu ni manyitanaga mundurume maitho make athiaga mbatitie uyu haha na ni uramubanga na urarire kwa ungi yes na ndari agwa no ndukanerwa ngawiragwo nginya ati mundu muono kana thiete nako ati ndakoragwo akibara nionaga no akaririkana ngwataniro yake era meranire na Ngai kamenya Ngai ni ndanyuire muma reke njoke o haria na nikio kwarura ururanie nakuo athiaga ati ona kanitha-ini maino maruru ona mĩciĩ maino maruru ati nginya ciana nginya andu agima ni maruru tukunyuaga tambutha twende riu njuria atiriri ni mugutindikana na muhiki uyu wega nginya ku riu uyu ni twatindikana nake ni kaire tukari serious tondu ni kari nginya kio no muthi Ngai ni akarathimire gakoragwo Qatar na ni wathiri ogwo riu tukihutanitio no haria ndambire kurugira ni haria ndonete ni acetete ihinda njirire ati ngari wanga ni ngurugama ngagacindano thecagwo ngathiuka boostaga urugari anga nigetha mbegu igikorwo na raini mundu agie mwana ngimenya Ngai ihinda ni rigukinya ria guceta muruki Mago. Okay. Leo ni makoragwo bagicetithia muruki bagacethia hari ekwera muruki mana mahiu na wao matihanagia mamenyaga ukawikire kiozia roho wanjariria haha umuthi tutikuonana ngimenya kiumia kigima njira ni urahiteirie muno ngirigo ndirakuhiteirie na kina ni urareaga ni ndiragwikiragira bundles mwana ucio ndamuigite tabaka ya nduka-ini wahitiria ku ngimura kai ndakihitiria ku kindariria ngimura koguo kiumia giki ndingironekire no Ngai akindeithia ucio ni muruki uracete tondu ni waru riu ri egucoka thie Qatar ri ni hagia mubango na tondu kuri na sisters ciake ciho ri ni magia na mubango nie ngimwira nie ndigukurigireria maundu mothe ni megukorwo mari mega ni abanga na njira yoka na yaigirira nie na ndamumagaria ndoya gakari o Nairobi kia ungianyonire nginya ngiambata kuria Lang'ata na kuria kungini agithie ona ku umuthi ari o Qatar ona umuthi ni urwekirwo mucere nie mucere ndite maita matatu okay mucere na arata kwa tondu rimwe target ya airetu a mucere thiini wa kuria uiguaga anga kwina mugithiri ni makoragwo macetete makamenyaga guku ndiriaga kimundu ngurora na kimundu kiu ri ni gigukorwo target yako ndikwaga kindu ngukorwo njoete ni mucere wa mbere ni ndaurire na ndaria mucere ucio ri no wagwikira ni ukumenya ahiki cio ni twacemanirie nao na muhiki wothe urenda gugutega akoragwo ekirite nguo yake ni nguhi ona ngiathire wambatitie moko guo no waiguaga na guku bari ni no free
no ikitie guoko we nie ngogeti ki tukiarangio go na mundu mukore mugi ni endaga guthima ngeji ya riri ya mundu rume kiga kiigana ate na gikite ate ungikarora muiki agikwariria gakohuti oguo ati we baby ati ne stare inyitire arenda guthima ngeji uria mukwaritie akaigwa guku kana ni toci akorwo akiohora kiria kurite akorwo athiete kogo maringaga we baby kabenya we hatire riu nayo riu tondu ni makinyitire guku riu nginya guku mundu othe urenda gukoe mucere ona ndatindaga maundu bote awigaga akaiga we kore wothe urenda no target yako no irikinyanira no irikinya ona thimu ni akoragwo very close kurora nginya kire urakanyakanya haha ni rita ria mbere ni ndagitiraniria na ndagitirania mundu ucio ri riu ndigakienda gukihenio muiretu uria ndiikuo ni nguthiete no haha ri ni gwagithuka acokaga kona message akanjuragia atiriri sasa we baby ulikuwa unanitumia message nikutumie pesa kwani ni nini naona arandikira na tini riu ni ndigiro ndi toro kuria hindi mwe ngikoro ni ndora na ngitwaro nginyana na guku njira ino ya kangema no agukua ni acio ni nie ni ndimakuite no haha tumai twako tura twari na mucuba ri nitwo twikiri atia twikirirwo dawa tondu riu ni akinjirire turenda tugithi tuthikange mai njoe tondu nguthiaga kwa in-laws kwa mamu itu ri tuthi njoe indo nigetha njikuru riu ngiona hey uyu ndiretiga ona nginya guku riu uri arakihenia ni kumata kuri miri uroraga ukona uyu mundu ndingitiga onokoro ni murwaru ni riejo na reke ngwire mutego wa andu acio ni makorago magutaimite yathi ona ndiakinyire kiangage anjirire kwa sababu hata tulikuwa hapa kumbe ena ngeni ingi ni ameka gicua ni egukorwo agiciheana nginya hare akorwo athie ngethi gukinya ndaiguire ndaja kuhurithia ngari pavement tunyamu tu tukoragwo guku miena ngiringa ka mbere ga keri kisasa wewe unaenda namna gani ngikigamia ngari atia we kiaje riu kuhungura nyororo guku micipi-ini na andu uguo ngeuta kia riu akijura sasa wewe ulikuwa wapi CD nini mambo mingi kire no enda kuruma kanyamu ndirakirwo ati haha tondu ndirathi ngitugogithagia ngari riu ndiri ndi maundu maya ngari reke tumarikirio haha tondu mwathani ni nyumba wakiheire no na ndirakiura ri hatire na thina no murenge titare ici icio ciekuo gikome oguo araiga ati gugikome oguo na wikarite oguo nie ndekorire oguo na ngikora haha njigereire oguo hatiari undu ungi nginya kuingira kuporo kuma hau nginya kuo ndagurite ingi ni mathi nacio kuma thimu ndire ki nie ndatigiro ngari ni ngomete atia haria ndokiriire oguo ri wina nguo hindi yo ni mafunguranitie guku koguo riu ndungikiuga tondu ru wakioneka wina nguo ri tukiuge wakire noi riu nduri magigutiga ngari-ini riu ngitigo riu ndatigo guo reke ngwire ngikira riu hau kiroko ngiambagia muthuri wokire hau hau neighbor muci ucio kiamba kiberegenya wega ni akinjokania wega kinjira ngithi ngiheo gaca ndarigo mangimoria atiriri muranjira ndiku ngirwo aca gutiri undu ungi ndikiangage ndarora kiangage njui ndamera gicuhiri matiramumenya Alex wa ndimwi Alex na nie njaragia oma ungithie umorie eguka atamburuki uguo niguo kuri muthuri ucio andutire hau ngari ni makuire nginya cabi koguo ndungigithie hatire njira ingi ngigithie muthuri ucio akioya nduthi nginyitero twakinya kwa gicuhi mucii ri ngihingũrĩrwo wega ndahingũrĩrwo gicuhi akiorio no ngimuria akinjuria ritwa ringi tiga gicuhi ngiririkana etago Kericho ndakinya ũguo ndakinya mucii ri akiuga ni njui pastor ni pastor ni njui pastor na ni ndamuona ri ngeigua ta ndakinya ikenero no we maundu wonaga riu ta wakinya riu kiuga riu ahe ni ambe aheo gaca ngikiheo gacai ni mutumia wake wega maundu mehandite na maikare Ngai amarathimage muno na ngiheo nginya tuma sausage uguo na tumatumbi nie ngiamba ngihihira hindi yo ri mundu witagwo Devi wa kura kwa Muhasco ni ahuriro thimu akigire muratawe muratawe ni mucangango wa wendo ni onire thina
hatiarĩ njĩra ĩngĩ niĩ ngĩgĩeterera rĩu nĩgũtokire rĩu ngari ĩkĩrutanio ĩkĩrurumio ũguo ĩtarĩ cabi na nĩndathiaga nĩndĩraririkana nĩndathiaga wĩra Keno nĩndathire na thĩna mũingĩ mũno tondũ nginya anake arĩa twathiaga wĩra nao Keno rĩ ũrĩa kwa mũwe ndambire gũkorwo ngomete yo ngari-inĩ koguo na wĩra ũngĩgathira wothe niĩ ndiona ndiranyitania tondũ ndawa icio nĩ itũmaga mũndũ akorwo akĩgĩa network na thĩinĩ wa njohi ĩkũheaga mũcangurĩko nĩ ũiguaga ũkoroku waka igũkoroka ũngĩgathiĩ atumia acio iguaga maroka waingĩrwo nĩ roho ũcio ndũiganagia na no ũthiĩ nginya na hiki tacio na nĩ ũkũgaĩra mũndũ icunjĩ ciake cigana igĩrĩ ũgakũrũka rĩa mbere na ndagĩka 3 ewe ngĩ ũgakũrũka na ndagĩka 7 icio nĩ ndagĩka 10 mũndũ ũcio angĩkorwo ataiganĩtie no Ngai huru rĩa sex atiri ũndũ akorwo ndogũrũki wake wa mwanya rĩu hau akorirwo hena ndaimono ndagĩka 10 nĩ iganĩte akome ataganĩtie magũrũ gwate kũmacoka ũmũhumbĩrage mwĩre koma mwana ithe witũ mũhumbĩrage rĩu rĩ rita rĩa mbere rita rĩake no ũgwĩkĩrĩrwo mũcara kũ rita rĩa kerĩ ĩyo ndaima ya Tikas ĩyo nayo yarĩ ya kuma Kĩmamo ndathi ndakĩona mũndũ na nĩtwamatania ningĩ haka ũndũ niĩ ndiatagetagwo nĩ mũndũ ũrakora atĩ nĩ mũndũ mũhũthũ boy nĩ marona haha rĩu ũrekereirio nĩ caitani ũrekereirio caitani akũnyarire biũ na angĩkorwo we wa Ngai ndũrĩ wanyita network ya kũnyita kũra kwa mũcukani ũtarĩ wagererio hau ũthiribagĩre hau ithenda-inĩ ta ngari ĩtarĩ magũrũ hatirĩ ũndũ ũĩ Ngai nĩendaga ndaimono ĩno ya ĩharũkaga haha ũharũke biũ tondũ nĩ ngagũcokia njĩra-inĩ yaku ndũkanakorwo ũgĩcokana na thutha no niĩ ndieciragia nĩ ngacoka ũmenye kanitha-inĩ nĩ ndĩkirie meciria makua rĩu madamu nĩ twaiguana akĩamba akĩndwarithia kũrĩa ũngĩathire ndiũ nĩ njohi ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ hau bani ĩtuka ĩkoragwo ĩ black na ĩrĩa ĩngĩ white kĩamba agĩtukanĩrio ũguo na ningĩ na tũmaĩ akĩnjĩra ona nĩoĩ kũ drive nĩtwaima hau na nĩ arĩte nginya ngũkũ nuthu gũthaka harĩ hinya ũkoragwo na gũkũ umaga ndogo mũki gũkũ ũtũmaga nginya ũkombe gũkomba mbia ngũkũ nuthu nĩ ekũrĩa arĩa netia thambutha igĩrĩ cia nyama waru ndangĩhutania naguo waru ekũrĩa wa mũthee ekũhuga mũthee na arĩa waru ciake rĩu ũndũ ũrĩa wa kũmakania na wa kũgegania niĩ ndĩcirĩtie rĩu nĩ ahũna na rĩu tũrorete mũciĩ ndekorire harĩa ha mũcoro harĩa ha memia ndeto barabara thimũ ndirĩ kuma haha aruranĩtie hĩndĩ ona nĩ ndagucagia nginya tũthigara twetagwo double switch tũreganĩtio nginya kũu ũguo tondũ ingĩakoragwo ngũrĩkĩtie ũguo nĩ ndaiguaga kwĩikia kamwe twĩrĩ tondũ hau wathaka rĩu ngoma iria ciumaga harĩa Ngai angĩkũheane moko-inĩ ma caitani nĩ ũkũnyarira mũgwanja ikoragwo ciĩ 14 nĩ double ahiki nĩ double njohi nĩ double rĩu ona gũkinyire haha rĩu ona nginya ici ciĩtagwo cia bia itiakũingĩraga mwĩrĩ rĩu ũrenda nyamũ ici nditũ rĩu rita rĩa gatatũ narĩo rita rĩa gatatũ nĩtwathire rumu na ndikũgweta no nĩ niĩ ndaingĩrire twarĩ nake na ngĩrigo nĩ ndaimono cia nakũ nĩ gũkĩire nĩ thinacara ona mũratambũrũka ũguo karigo nĩ kĩ wagĩra ndairo themwe na nuthu hau nĩ ũgũthiĩ rumu nĩ ngũthiĩ rumu tondũ rĩrĩ ndĩrakĩenda gũgĩkoma na cigiakĩirwo andũ arĩa makomaga nĩ ũgũthoma gatiba niĩ nyonaga ndiakinyire hau tondũ ndakundire kangwara na karĩ hau gake ũguo gũgakunda ũguo na nĩ akĩndigire ũru tondũ nginya wamwe nĩ ta mbũgĩ ciĩ kũu tondũ woyaga mĩrengeti ndubi ciĩ kũu gĩkurumanagia na thĩ ĩyo kĩmwetha ũrakĩrigwo nĩ atĩa nginya thaa nĩ agũkuire thimũ ndũrĩ no gũthi cirathiĩ no rĩrĩ njĩra ĩno yothe no ndĩragererio no kũprepare nĩgetha maũndũ maya magakinyanĩra ta ma mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũgũgĩkinya ũguo
nĩ athĩ na nginya thimũ na maũndũ mau no Ngai njega kũrĩ andũ manaheo mũcere magakua niĩ ndiagĩkuaga tondũ ndarĩ na mĩoyo kenda ta nyau rĩu rĩ na ndawa icio ciĩ wana mũno itũmaga gĩkĩngĩ gĩikare ũguo thikũ icio tie wana gĩtigũaga thikũ ithatũ ũraikara ũrũgamĩte ũguo nĩ ũkũingĩra kũndũ atĩ kũingĩra kũ rĩu to gĩthiri ũguo gĩcokithia ningĩ ũgwa kairĩtu ga gataro ndaheirwo kumania na hau nako hetwo mĩcere maitha mau ndĩmũtigĩte nayo gathiĩ kũmunjuga rĩu kumania na hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ndokĩra na nĩ menyete nĩ nyendete tũmarigũ nĩ tondũ wa ũhotani wake rĩ Ngai agĩkĩnjiguĩra rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ kanitha-inĩ nĩ woimire biũ arata aku maroiga ona ndingĩenda ona ndaigua mũndũ ũranjĩta pastor ngaigua gũtahĩka tondũ rĩrĩ wetiga maũndũ maya ma gũkũ nĩmo mega Yona ndakĩenda gatiribu cia kũnjĩra tũrenda gũthi gũcera tũthi tũgacere kũndũ tũgũikara thikũ igĩrĩ ithatũ rĩu maica ma kanitha-inĩ nĩ ũrĩa warĩ mũtungatĩri nĩ watiga maica mau mothe rĩu rĩ nĩ tũkĩrĩu kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie nyina Kevin waku rĩ nĩ arona mĩtugo ĩno mũthuri wake araruta ndangĩakuhĩrĩirie kũu tondũ nani ndarĩ moto wa kuotea mbari ingĩamuonire te kũgerete raini ĩrĩa arenda gũkorwo nguruhana rĩ nĩ tũngĩamenyire ngingo kana ĩrĩ yakĩra mũtwe nĩ kũmũtindĩka atĩ kũmũtindĩka nĩ agũthiĩ nĩ akũrĩa rwa kĩmanyoko no amũhũraga ti kũmũhũra angĩokire arĩa atumia megathaga ũguo atĩ nĩ ekũnjĩtĩkia ndĩrathiĩ kũmũkoranga na ahiki acio nao athire nginya kĩmwana gĩakwa gĩkĩgiumara kĩima harĩa Bishop Kairũ ndathire ona inyatha ciakwa tondũ wa ũhotani wa Ngai nake kuma hau hĩndĩ ĩyo ndamũhutia ũguo nyahunyo igĩrĩ ndacokire gũka kũrora mũthuri wake nĩkĩekaga ũkĩhũra mũtumia nĩ ehutagio igĩrĩ ti kũmũhũra nĩ kũmũgeithia ti kũhũrwo ahũrirwo hau nĩ kũgeithio tondũ niĩ mbara yakwa niĩ ona ndangĩmĩhota na nĩ makorwo moyo niĩ mbara niĩ ndũngĩahotire ndũngĩahotire koguo nĩ kũmũgeithia ndamũgeithia ndirĩ ndamũhũra ũgĩtua kũmũtandĩka angĩkorwo ndĩrakĩmũtindĩka na ĩno njirũ mũthia akahana ta mũndũ mũhũre nguruneti Jesu aracarethi bese kore wingĩ mũringa mbara ya rũĩrĩ twagĩtuĩkire rũthĩa ko we ndũngĩmũhũra no mũndindire andũ wegererie kũmũhũra rĩu rĩ I think ndiĩ kana kai nĩ gũka tũrĩũka party tu ya rũgano rũrũ tondũ rĩu nyina Kevin arakũhoera na agathaitha Ngai nĩgetha ũcoke mũciĩ wega mũno na akagĩa nginya groups nginya cia mũtumia ũngĩmũrata atumia nĩ mahoyaga Mwathani nĩ njũĩ mũthuri ũcio no wakona hĩndĩ ĩno ũrathiĩ gũkũ no wĩinũkaga mũciĩ gwĩka atĩa ndũrainũka nguo ciĩ ngari-inĩ na iratũ iria irathiĩ ikahũrwo na harĩa maragwa dry cleaner alafu igathambio wega mina chaparuku vibaya kabata harĩa onokorwo nĩ harĩa igũrũ ha makabira ngahoya mũnene ngare kanyũmba gaka na maĩ ma shower there niĩ ngagĩkũmũtha ngahana ta arũme arĩa angĩ ngacoka ngehutia perfume nĩ ndaikana weka tu perfume tũranunga wega wega ndiĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ njegeni ũguo nĩ njũĩ mũndũ wa gwĩthamba gwĩkuha gĩtende wega maũndũ magaikara me mega ũngĩrwo ndiumĩte mũciĩ no uge aca rĩu rĩ kĩrĩa itendaga nĩ gũtiga nguo ciakwa kwa andũ aya tondũ no aiguaga no makukurumanie koguo kĩrĩa moĩ niĩ ona gaka kau noko ndageretie mũno gũkorwo ndĩna kĩnyatha kĩngĩ na mũbuto na shati na thongithi no kũngĩ ndingĩenda kabathi na apron ndĩmĩrute buti thiĩ ndĩno ndĩmĩharũkĩtio gwere nguo ndĩcitige hau nĩgetha ũkiumĩra ume na apron ciothe na ngoro nginya kahĩtĩrĩri itarĩ rĩu rĩ no watindĩkana rĩu ũgũcoka rĩu mwathani gũcoka kũiguĩre tha we tacoka maandĩko-inĩ marĩ atĩ ona angĩkorwo mwaganu kana wa atĩ
waganu waku uhana mĩri ĩrĩa ya gakaraku mehia nĩ ohagira Ngai ũyũ wega tondu rita rĩa mbere ndamba kũigua mĩgambo ĩrangia ndaiguire hĩndĩ ĩmwe ndĩ gwa kamandamu kangĩ kũgagweta haha kia kũmũgweta tondũ nĩ njũĩ nĩ atuonaga nawe we ndarĩ gwaku we ndarĩ gwaku na nĩ ũramenya ũguo tondũ nĩ ũgũtuona we ndarĩ gwaku ngĩmwĩra nĩ ndĩraigua nĩkĩ ndĩraigua ngĩtwo nginya nĩ Bishop Kĩengei ndaigua nĩ ndĩraigua Kĩengei akĩnjĩta by the way nĩguo ndamũgweteire kĩnjĩra we thiĩ nĩ macohi mayo nyuaga ngĩmwĩra aca niĩ nĩ ngĩĩkire wiki ĩyo nĩ ndagiĩkĩte mũno kabũri karĩagwo harĩa Kĩmamo rĩ tukĩohanana twarĩ na mũnga wa one one kuma hau kĩnjĩra nawe maina ndirona ũgĩthomithia nginya ciana angĩkorwo njohi ũkwanjĩrĩria gũkunda nginya kĩroko ngĩanjia gwĩciria hĩndĩ wanguĩte ũguo akĩheage ũhoro ũcio no nĩ njemanagia na mũthuri wĩtagwo Maki Macharia wa Maki akĩnjĩra mba wĩingĩre haha akĩndwara harĩa Kĩmamo ciugo iria njikirie nake ngĩrigwo andũ aya kaĩ mwathani ũhũtharaga kaĩ andũ aya ũrenda atĩa nĩ ngũiguĩte nĩ ndĩretona na gũkũ nĩ ndĩraigua nasikia mvutano nĩ ndĩraigua ngĩgucanĩrio kuma ũthamaki-inĩ ũyũ no ũyũ ũngĩ kuma ndera madam ũcio nĩ ndĩretwo nĩ Kĩengei ndianjĩrĩirie kũnyua gacohi mũndũ anjĩtagĩria ngamwĩra ngũnyua gacoda thiĩ ndingĩgũra soda kwenda ewe no igua rĩu nĩ ndĩratiga ngakĩnyua maĩ matheri no ĩgĩkinya Saturday niĩ ndarĩ kũrĩa mbũri ndiairĩire na thayũ tondũ ndĩraiguithĩka atĩ haha tiho njagĩrĩirwo ndĩraigua kĩũndũ kĩrangia haha tiho njagiĩkĩte atĩa njagĩrĩirwo rĩu ndĩ harĩa Kĩmamo nginya mbembe itukanĩtio kũu thĩinĩ nyama rĩu haigĩtwo njohi mĩthemba yothe black label red label Martel ciothe ci hau nĩguo mũndũ ũngĩanjĩra heo korwo ndũrenda njohi ici ndũkĩheo white cup ithatũ wambe ũkanda ndiraigua kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩanjia kũnjokana nĩ serious ndiraigua na gũkũ ngero no ũthire no ũcokire kũrĩa warĩ no ũcokire kaĩ ngũgĩkua kana nĩ atĩa no harĩ ndungata cia Ngai ciokĩte gwakwa ngĩona akorino acio nĩtaga gũtũmwo megũtũmĩtwo nĩ nyina wa Kevin manjĩre atĩ Ngai nĩ ũrenda ũmũtungatĩre mokĩte na mũthuri wake na Biruda mũtumia kĩremba kĩa white kĩu kĩarĩ kĩa mũtumia kĩarĩ gĩa purple mũthuri kĩarĩ kĩa white ngĩrigwo aya mabangĩte ndini na Kevin nĩ wagwĩta moka rĩu hĩndĩ ĩyo ndamba gũkinya mũciĩ na maiga Ngai nĩ arenda ũmũtungatĩre ndarigwo kayũ aramerĩte nĩ ngũka na ndirahũrĩte thimũ mena njama hau ĩno nĩ njama hai rĩu ngoka kwĩ Friday rĩu nĩ ndanjia rĩu kuma na gũkũ rĩu nĩ ndanjia kũinũka tondũ rĩu rĩu Saturday gĩkinya nathiĩte kũruta mĩbuto yothe nginya material na cati kwanjĩrĩria gũcietherera kũrĩa irĩ tondũ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ maraba nguo ciothe nĩ wakuire nguo cia gũkũ cia material ciarĩ gũkũ mũciĩ no mĩbuto ya jean na andũ icio ciakoragwo kũrĩa marago dry cleaner kũu ũkĩgĩra rĩu kũu nĩcio nĩ ũkora nyina wa Kevin gwaku mũciĩ agwetereire nĩ ndamũkorire akĩndora toguo tũikarĩte akĩanjia kũrigwo mũndũ na nĩ Saturday agĩra ki ona rĩu mũtumia waku nĩ anjĩrĩirie gũkorwo agĩthitũka nginya akĩmakaga agĩra ki ndakoragwo gũkũ yes kĩona ndathi na harĩa kĩgũri ũguo ngĩruta kĩmũbuto na shati ngĩkamũra bathi wega o maina ũrĩkũ ũyũ ĩgĩkinya thinacara kũrĩa Pefa Church Mũrang'a Kambĩrwa ndarĩ morning devotion njikarĩte harĩa thutha nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũcio tondũ kumania na hau ona agĩthi kwendana nĩ ndamũheaga ngari rĩ nĩgetha akombane rĩ atarĩ mũndũ no rĩu ndakĩũmba agakĩene mũndũ rĩu ndakĩũmbanaga rĩu ĩnomenya rĩu nĩ akĩgĩire mũndũ nĩ agĩire ngĩmenya rĩu ũyũ niĩ kumania na hona ciakwa ndangĩka atĩa ndangĩkĩaria rĩu angĩgĩũka heo na maina nĩ twamwona igĩkĩgeithania niĩ ngĩkĩgeithania mwathani agĩgocwo hau ndikwamba kũria ũhoro tondũ ndiendaga mũndũ ũngĩamba kũnjugithia ihoya rĩa tomba tondũ ona niĩ ndiretĩkia nĩ ndathi kanitha ona ndũremenya nĩkĩĩ gũkire gũkũ ndarigirwo atĩ ĩkũndũ gũkũ hĩndĩ aigĩte ndigoka rĩu nĩ kuo rĩ wĩikarĩte thĩ hai maũndũ maya kaĩ mahanire atĩ tiga gũthaka maũndũ ma Ngai niĩ ngĩgĩthiĩ
service igigithomo wega na maundu nyina wake biniona ni akinyira horo ka ona muthuri gwa imaguku ona na akigeithania no ndana report no arakinye riu Sunday wengiri akigiuka kuo no riu ni araiga atiriri riu ona kumani na mundu uyu na ndungimenya ndreciria meno ugithi kuigwa meno uyu ningi agithi riu ndamenyaga koguo ndamutukanetie nginya ngamukorogania hakiri gutire mundu aramenya maina ruti iriku koguo ndimukorogete hakiri niguo ningite ngigwithagia nona ndaigua guku ni kwega ngacokera ngaigua kuu ngaringa ngaigwaga ni gucoka eni ngaigua atiri mundu ungi riu haha ni gutungatira Ngai we report iria ciacokire guka ri roho wa Ngai akiaria ahuthirite mutumia akimwira guku kwina ndungata ya Ngai na ndigucoka guikara haha iraikara kuma haha okuria ndokire nyitite oguo mutumia na roho na roho ngirigo Ngai roho na gagitharia na roho ni maramenya riu ona guku ikorwo ni guthiraga ndingirikite na roho ni ngitwaro ite cia haria ki ndo makirigo na tuturaga haha thutha uyu angioyo atwaro haria mbere na niguo tuiguaga mahangiraga ndienda kuga atiriri ihinda ria Ngai kana Ngai angikorwo kwamurite ona ngeingira irima ria nduru no ekugucomora kuu na kunduta hau nigo ndathire ngeigua guku ri andu aya na mathabu mao ni marituha muno ndikwenda andu aya tugakorwo tugikuruhana nao ngithamira kundu gwitagwo First Love kithio kundu mucunguca kundu nginya itoikaine kuri ndungata ya Ngai nekenyitirira wega muno itagwo Pastor Ng'ang'a wega ni ndahura kuhura injiri kinjira ndukana makio ni undu wa maundu mayo utindaga ukiona na Ngai ni akuigeirie utheri munene nginya mbere yaku riu ndarigo utheri uyu kwanjiriria na kwanje guthi na kwa ni ndanjire kuhura injiri kanitha wanjiriria gucona uu ngerigo ititheru kweri riri riari iguta ti ria ngurwe ndaurithia ndahuraga kihembe mubuto wakwa kuma hau kaima nginya wina maguoya guku rathiururukaga nayo terania reke kwire angikorwo wi mbeu ndungithira ndukurira na ndukanahenio ni mundu andu ngikanamenya wi handu urathie ni hindi iri uraririrwo tondu ni kuri na network ihoya ria nyina wa Kevin rithiete ogwa kiona na titheru mundu ni ngomuma na thutha nginya mutwathire ukambira akenjera nie gukuona ndirakwenda tondu ni arona ni njinite mbica muno twathi gucunga akinyuma thutha maundu mokite meraini uguo no hari kiundu kia munyitaga ogwa kaona tararirikana maundu maria mari ma matuko ma tene nona hindi mwaka igwa tanyararite muno kamwiraga ndunjoera ni ndacenjirie ni ndahonokire ndonire ni ndiraigire tomba ni ndiraigire ningi ni ndahonoka wega riu ti manuthu nginya kuma ugathigo kari gani riu maundu mothe riu nginya katiba ya mucii kianja gucenjia rine tina Kevin ni baba kadeni uguo maundu ni macoka ki atora ugaga ngemi ciumaga na mucii ngivererekerio ni Ngai na ngirutira Saitani wira gutire hindi Ngai na mia ngoro ya nyina wa Kevin ngithe ndonire kumania na hau nginya tugiukana na guku ni ndimwerire ni ngucererwo nigetha kumania na ndangithiagaruruki uguo koguo ngukorwo ethambite na kahaka maguta kumania na hau no kuria nyama ya ndurume riu ri reke tukije hau ni turiuka tuthi na mbere riu ni ucokete kanitha-ini ni njokete kanitha-ini na actually ni njokeirie Ngai ngatho muno tondu hindi iria ndaimire First Love na ndira join JCM Cathedral Murang'a Ngai ni aranjekire maundu ma magegania muno tondu kindu kia mbere kwamba guka ajokerie ndungata ya Ngai ti Pastor Dan ona ni gukorwo tuikarite nake na gunyitirira na gukorwo anjirite mundu wa Ngai haha ni ndirenda tutungate nawe na ni ndirenda tondu ni ndiraiguithika ni uguthi kuraihu korwo wi haha nigetha maundu mothe tukorwo tumaigite mari laini ni anjira uguo ndiambire gukorwo njoete undu ucio ndambire gukorwo riu ndikuria nginya ihumbu kuria First Love ngiamba ngihuruka uguo hindi mwe ngomete uguo na kwari 8 na nuthu uguo thiete uguo ngana 31 utuko
ngĩigua kaũndũ kahĩtũkĩra matũ-inĩ makwa ndakwĩrire o rĩngĩ gũkũ JCM nĩ ndĩrenda ũtungate nakuo ngĩrigwo hau ngwanjĩrĩria atĩa ngwanje gũkinya atĩa na hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩirie gũthiĩ ndungata ya Ngai nĩ yanyitire ũgeni no nĩ ndambaga kũng'athang'athia ũguo ngemaĩrĩria na nakũrĩa njigue kana mũgambo ũyũ nĩguo katiguo no Ngai arahũrĩra mũhũri na hĩndĩ ĩrĩa hagĩire nginya handshake madam ũrĩa ngũkwĩra handshake ya mũbishofu na madam akĩnjĩra nĩma nĩndetĩkia ndĩarĩ njohi tondũ mbica icio ciaiyũrire nginya guka Nairobi case yothe social media-inĩ cia tũgeithanĩte handshake yakwa na bishop Kĩengei rĩu gũkũ Mũrang'a rĩu madam ũcio kĩndũ kĩambĩrĩirie kũhũrĩra niĩ nĩ ngwenda Ngai waku no anyita madam ũcio ngũkwĩrĩte ũrĩ Katal ndamwĩrĩte nĩ ndĩraigua ngĩtwo ngĩmwĩra na he ũngĩ nderĩte ũguo nĩ ndĩraigua ngĩtwo rĩu metĩkie rĩu nĩ ndĩrathiĩ na ndĩretwo nĩ bishop Kĩengei ndiarĩ na ũndũ ũngĩ na ndiarĩ na network ĩngĩ ũcio kwanja wa gũkũ niwe wanjĩrire nĩ ndetĩkia Ngai waku na nĩ ndĩmũtungatagĩra wagwetirio na nĩ ndĩretĩkirie mwĩnake ngĩmwĩra ndĩratungata na JCM na nĩ njũĩ JCM nĩ gũthiĩ kũraihu na Ngai nĩ ekũmĩkinyanĩria rĩu ona njikarĩte haha ngĩcokeria Ngai ngatho njikarĩte thĩ ngĩigua network yaikũrũkĩrĩra ndungata ya Ngai ti ndanĩkĩnjĩra rĩu ona hatirĩ ũndũ ũngĩ bara ĩno ti yaku ndĩrenda wĩtũme no thiĩ kũndũ gwĩtagwo Maragwa kaĩ nĩ ngĩanjĩrĩirie maũndũ mau na nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra very soon tondũ ti ningĩ bangaga maũndũ o Ngai ũcio wandekereirie ngĩamba ngĩkorwo kumũrũmũrũ nginya nĩ mori na kuma hau ngĩkorwo ngĩhororera nginya ciana mũbira-inĩ Ngai nĩ anjoheire no nake nĩ egwĩka maũndũ manene tondũ rĩu ingĩcoka na thutha ndaimono icio no cinjũragire rĩrĩa ndĩcionetie ndakora cingĩkũhũra mbara nĩ rĩu kuma ha ndiendaga itherũ tondu utuko na muthenya no gucikemera na ni tondu wa uhotani wa Ngai ni njirite Ngai atuteithie na ndeithie na family yakwa kiria mona gatagĩtangikinyanĩra maundu mau magakorwo memega na magakorwo marugamite ati cianda-inĩ citũ mũrigo ũrĩa ekũwĩkĩra arĩa mekũrĩrĩra kuo mage na uhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu rĩga nĩ kuchapa injiri rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ bwana Ngugi nĩ kũhũra injiri harĩa hangĩ hatigarĩte kuma hau ũgothiĩte ndĩmĩhũrĩte na tũcokete mũciĩ na mũciĩ ũkarũgama rĩu ndĩna mĩaka kuma ndamĩtigana ĩyo mĩaka 3 yes na kuma hau ũndũ ũcio ngĩũtua na ngĩkorwo ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩra nginya mũciĩ nginya mũtumia wakwa na gũtarĩ tata ũyũ rĩu no wĩrore naguo gũtirĩ mũndũ ona ingĩ nyonete tanogete rĩu tũrugaga nake mũkorwo mũkĩng'ũrĩkana kũu nĩ kũmũrekana na gũthambania ai mai marakiuma na igũrũ karĩ marĩa makara nĩ maima na igũrũ makogo mũgathambania yes wega wa Ngai ũkonekana rĩu twĩna new branch ya JCM coming soon kũrĩa mũno wa Maragwa na Ngai nĩ ĩgĩkinya ũguo August nĩ gũgũkorwo na gũtirĩ andũ makarigwo tondũ kanitha ũcio wa nginya gũkorwo oheani tondũ kĩrĩa guothe niĩ ndanakorwo ndungatĩte ndirĩ ndona ũheani ta ũrĩa nyonete kũndũ gwĩtagwo JCM mathabu mothe ma andũ makĩanjia gũkinyanĩra nĩ wahutia nda ya mũthĩni na wakerĩ andũ arĩa mokĩte makĩhoya na ũteithio ũrĩa woka arateithio na njĩra ĩrĩa gũkorwo yagĩrĩire na maũndũ mothe magakorwo makinyanĩire tondu kĩndũ kĩa mbere na ũhotani wa Ngai ũrĩa wĩ kũu nĩ neema gwetha baba kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩ thiaga mahoya harĩ wiki mwĩhingaga maita matatũ koguo angĩkorwo wĩ mũndũ wa kũrĩa nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna kũu gũtigũkwagĩra no ũkĩoga gĩthikĩrĩria kiugo tondũ maũndũ mau nĩ megũkorwo mena raini nake roho wa Ngai agagĩikũrũkia na akahutia ndungata ciake na ndungata ciaina indo koguo nĩ twamũkĩrĩte hinya na maũndũ magakorwo magĩrĩire ona riri ũrona ndĩnaguo umĩte o kũu kĩgongona-inĩ kĩu tondũ kwĩna network kũu kũngĩ no ũhũre ndikwaria mũno nginya mũbira wa ndege no wĩkĩre kĩratũ-inĩ kwega tondũ mathire ũguo rĩu no ko metombothagĩrĩra no nĩ tondũ wa Ngai nake kũmanĩra ndatũtiganĩirie na nĩ atũhotanĩire reke njuge he rwĩmbo rũinagwo mbeũ ya Ngai ndiũmaga na mbeũ ya Ngai ndĩtoragio nĩ mbaa rĩu no njuge nĩ rũhotanĩire tondũ reke ngwĩre gũtirĩ njĩra njũru ũrahonokete ũka backslide kuona nginya mũtungatĩri ũgũkwĩra coka njĩra ĩno ĩ yama makwĩroragĩra ta ngionete maimomũ
ndũngĩkokora atĩ mũndũ arakwĩra nĩ ũrahĩtirie njĩra gerere ĩno makonanagĩrĩria ũguo magĩthekaga andũ a Ngai nĩkĩo koraga tondũ Ngai aroraga ngoro ũgakoraga mũndũ kũnyuaga mũcuba na ngari akararagia kĩrabu aragũra ngari nginya ya milioni 40 we nginya ũtarĩ nginya na gatuthi ka boxer na no ũraiga tunaenda wapi mbinguni reke ngwĩhe Ngai nĩ aharĩrĩirie arĩa marathi matu-inĩ na ũrĩa wonaga andũ maikarĩte gũkũ thĩ noguo nginya matu-inĩ gũkahana ũcio wĩna Range Rover ũgakora aingĩrĩte kũu ikaraga hau na ngoro ciaku rĩu na mani rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu JCM coming soon kũrĩa mwena wa Maragwa yes nĩkĩ ũngĩenda gũteithio nakĩo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũteithio naguo bwana Ngũgĩ nĩ tũthiĩte na tũgakorwo twĩna athuri aigana ũna na nĩ nyonete nginya kĩwanja na kĩwanja kĩu kĩrĩa nĩ ingĩkorwo ngĩbatara no batare kĩndũ gĩtagwo tent tent ona ingĩkorwo igana cie tent ithatũ gaka kaha mbere Ngai atũteithie ũrĩa tũgũkorwo tũkĩbanga na nĩ twanjĩrĩirie those arrangements cia gũkorwo nginya nĩ gũgũkorwo kwĩna cioro na uraino na ndĩramenya kĩwanja kĩu Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgakorwo agĩtũkinyanĩria andũ a wendi mwega na arĩa mekũhutio nĩ Ngai kanitha ũyũ nĩ wa andũ othe kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkiuma kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩwin ngoro cia andũ aingĩ na nyingĩ cigũkorwo cigĩũka ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũraruta kũrĩa Ngai atũrutĩte na kũrĩa tũtwarĩte nĩ tondũ wa ũhotani wake na nĩ tũgeka compassion ya magegania ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhutia nginya arĩa mena mathĩna maingĩ arĩa megũkorwo nginya meciria angĩ maũndũ marigagwo mekwanjĩrĩria na kũmegũtwara megwĩka atĩa angĩ nginya iganda ciao nĩ ciendaga mahoya twĩrĩndĩ gũcabu Maragwa tondũ Maragwa Ngai nĩ ekũmĩũkĩria na raini nĩtuonaga nĩ gũkoragwo kwĩna network nginya ya iganda na maũndũ manene Ngai nĩ ekũmĩhanda na nĩ ekũkorwo agĩũkĩria andũ ake kiwango kĩa magegania yes thank you na mũndũ ũngĩenda gũ support na kĩndũ angĩgũkinyĩra kũhĩtũkĩra namba ĩrĩkũ angĩkinyĩra na namba 0728 065 501 njokere rĩngĩ 0728 065 501 koguo mũndũ ũngĩenda gũkũhe gĩtĩ kĩmwe itĩ igĩrĩ itĩ ithatũ tent kana gũ support na njĩra o yothe namba nĩ 0728 065 501 Rĩtwa rĩa M-Pesa rĩ kuma nĩ riumaga Peter wa Moi nĩ njĩtanĩtio na mami witũ wa Moi WAMUI yes thank you nĩ twĩna branch njerũ na niĩ nĩũkĩũĩ niĩ ndutaga wĩra wa compassion wega nĩ tũgũ support hera tũkũhota tũngĩenda ũrũgame hĩndĩ na nĩ ndĩmũririkana mũno mwĩna bwana Kagoni na maũndũ mothe marĩa Ngai amũharĩrĩirie nĩ megũkinyanĩra even that project ya Promito niĩ ngoragwo ndĩmĩigĩte maru-inĩ ta tũciaranĩirwo nake rĩu nĩ ngũgwĩta tũthiĩ nyũmba ĩrĩa twahingũrire 2017 ya mami mweri 6 mweri wa September tũgathiĩ kũhingũra rĩu ya ihiga ĩrĩa twahingũrire yĩragwo no ĩtagwo reke ngwĩre andũ arĩa mathiaga makaiga atĩ Ngai ndarathimanaga hĩndĩ ĩmwe ndaigua atĩ kameme nĩ gagũkurura niĩ ndathire maru-inĩ na ngirubĩci ciakwa nĩkĩtie kwarĩra maũndũ ma magegania ngĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tũrarĩ o haha ũyũ ningĩ nĩ wamũrenda kũmũcokia heho-inĩ ũyũ heho ĩrĩa ĩracina nginya waru ũyũ ndegũthiĩ kũu baba na niĩ Ngai nĩ anjiguaga ũguo ndamwĩrĩte Mwathani ingĩgacemania nginya na ithe ndeirwaru Ngai ndũkanareke nyingĩre ĩno amenya kĩga gĩakuaga hau ngehutia ngaigua nditandĩ kĩndũ yes tiga gũthaka na maũndũ ma Ngai ni ũndũ ũcio atĩ wanjĩra mweri cigana mweri 6 September o kũrĩa harĩa twarĩ nawe hau niho tũgathiĩ Ngai no wa magegania athuria nao nĩ amagegania nĩ njũĩ nĩ gũka nĩgetha rĩrĩ topic ĩyo ĩngĩ tũkarĩrĩria nawe tũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrikuinĩ wa mehia ũrĩa mũndũ arikaga thĩinĩ wa mehia nĩ gũkora nĩ warika mehia-inĩ na mehia-inĩ mau no karemwo nĩ kwĩruta tiga Ngai angĩkũruta kuo tondũ kũu nĩ Ngai wakũrutire nĩ tũgoka part 2 na nĩ ngwenda kũrequest andũ arĩa mũtũroragĩra mũthuri nĩ mũthuri wa bata mũno na nĩ mũrata wakwa na nĩ abatiĩ gũ support na njĩra yothe na niĩ nĩ ngũ support
haria hothe nguhota na ni njoi na Pastor Dani niyo na ni ndugamaga nake haria hothe ingihota na ni njoi ni mundu hau ngituhe giti kimwe ite igire ite ithatu ite inya ni gaturugame na ndungata ino namba niyo 0728 065 501 niguo ndesita na ihenya 065 501 itagwo ritwa riri kuma ni Peter Wamoi ni tugugweri haria hothe tugugweri ni tugu support tondu tungienda ukirugama hindi ingi guku tuga tutijanjagia andu tuthikagiriria andu othe na mundu no guothe we aria guku andu ayo othe ni makwenda oro uguo na ni mekuga goka hindi ingi nigetha ukio twaririe ndacokia ngatho na no ngere gugikora muthikiriria witu hena thuri mahandite kaunti ino ya Murang'a wega wa mbere na wa keri mundu gwito Kuria wa Thoita muthuri ucio ni ndamukorire ndina gathina na ni aranjoire kuringana na thina wakwa na Ngai aromurathima na amukiriririe tondu ni amurathimite koguo ngugireke ngwire warugama wega kwa baba utari na mathangania ni kugutumanira gutumanagira akagutumanira andu magoka na wira makawajia kuoya murigo uria uma waku magakwaura na makaukua koguo ndacokia ngatho muno ona haria ri mena mutumia wake ni ndacokia ngatho ni tondu wa thabari yo na my brother witago Deno ni turakiri uthoni wake Saturday na ni akihuranirie na ngiona maitho make ti mairanga tondu kumania na hau jambari tikere maundu mau ni ndacokia ngatho muno tekuriganirwo gwata nginya ni Ruben wa Maciri maundu mau mothe tondu twana twarana kariko ucio niwe wari wa mbere kunjira uyu muonaga haha akenywa njohi haha no akamutiga mukageragia kumwetha na mutikamukinyira haleluya ende gerajikira kiugo kingeranjira na ndio nike pastor ndona thamaki wa Ngai urekereirie indo ciaku cikwanja kuma kona-inĩ iria ciumaga huo ni ndacokia ngatho muno muthikiriria witu ni tondu wa maundu mau mamagegania na ni ndamegwatira tuhoere tutigire kirathimo rekei tucokie ngatho ni tondu wa Ngai aria me online nigetha twire Ngai ni wega na kwina thengio na maundu mau mothe makoro magikinyanira mwathani Ngai ni twagutiana ni twakwambararia ni tondu wina hinya iguru ria maundu mothe ni wega Ngai ni tondu wa riri waku wa magegania baba kuria gothe ndatinda groups ciothe iria mwathani ohete iria ngurugamite na kiugo giaku mwathani woire okanwa gakwa nigetha ukahuthagire ni wega Ngai ni kurekereria roho waku mutheru atwikaga wa gututhamakagira mahinda mari mothe ndahanda andu othe aria marerorera mwathani TV ni maundu maria mothe tungikorwo twamaria thiini wa kiugo giaku reke gitwike gia gututeithia miturire-ini itu mwathani ndungata ciaku ni ndacihoera cieke maundu ma magegania thiini wa ritwa ria Jesu ndakaba ino na thakame yaku mwathani thiini wa ibuku ria Ayubu 20:15 eraiga ati we ni kumatunyukithia na ni kumatahikithio tonga witu ukumakinya nda mautahike na ni tondu wa hinya waku Ngai ndakaba thiini wa ngugi wa Karanja mwathani na thakame yake na family yake mwathani twika wa kumakunika na thakame ya na itu ria matu-ini ni tondu ni wagireire na gutire ungi uhana tawe ni tana mwathani anaturia maru akiguthaitha nigetha twike wa kumuhengera hinya wa gutungatagira andu aku na ni tondu wa riri waku mwathani project ciake ndaciga moko-ini maku cieka maundu ma magegania ni twonete mwathani uria mekite magiakagira andu magicenjagiria andu miturire ni wega muthenya wa muthi tondu ni ukubangite no gekira date ino na tutwa kumenyaga mwathani no ni tondu wa riri waku twekava na thakame yaku Ngai twika wa gwikaga maundu ma unene thiini wa ritwa ria Jesu aria matuma undu uyu mwathani wagirithio muthenya wa muthi ndamahanda moko-ini maku reke riri waku ona gitio giaku gitwikage mwathani gia kuonekana thiini wa ritwa ria Jesu ciothe iria rikoragwo agika mwathani reka ikoraga mwathani kirugama na igakorwo igiteithia andu aingi thiini wa nja wa bururi ona Kenya ona kuraya na Kenya thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani tondu ni twaria maundu maingi na tutikuriganirwo gwatana ihinda riri baba ona turerekeria JCM thiini wa Maragwa reke hinya waku twike wa gwathana kuo thiini wa ritwa ria Jesu aratako mwathani aria ndatigire na thutha aria mwathani manjothereirie na makahengere mweri makahe thiku riu ni miaka mwathani nani ne ndwite matua na ni tweranire nawe Ngai magwaku ni gukua no ni tondu wa hinya waku Ngai na ndamakava na thakame yaku reke manjireria kuria rais na family ciao cianjie kurugama thiini wa ritwa ria Jesu ngihutukira mwathani TV-ini ino mwathani reke ruthiomi na ruga rwaku mwathani ukorwo gikinyanira na maundu mothe makorwo makiagirira thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni ndahoya aria makoragwo mena mahu mataciaragwo reke matwike ma guciarwo thiini wa ritwa ria Jesu uthata wothe niguo ndakuma thiini wa
rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kiugo gĩaku na hinya waku na thakame yaku, wĩkage maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩhĩtũkĩra coino Mwathani, reke tuĩke ya gũtaara andũ na matuĩke ya kũhona ngoro ona mĩĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa riri waku Mwathani, reke ũtuĩke wa kũgemia maũndũ mothe makorwo mena network na makorwo marĩ mega. Na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, nĩ tondũ wa kũngereria gathabarĩ kau ngereire Mwathani, ndeka maũndũ kana ndaria maũndũ mothe marĩa hĩtũkĩire. Na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, arĩa othe manarũgama na mananjarĩria na ciugo nĩgetha baba ngatuĩka mũndũ, nĩ ndamacokeria ngatho na ũrorũgamia bamĩrĩ ciao. Mũthenya wa mathĩna ũngĩgakinya Ngai, ndũkanareke Mwathani mahutio nĩ thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na nĩ tondũ wa riri waku na gĩtĩo gĩaku, gĩtũrũgamie Ngai na ũtuĩke wa gũtũhanda. Nĩ ndakaba Mwathani gwata ndungata cithiaga nginya na ngũgĩ, nĩ tondũ wa gwagĩrithia maũndũ mao Mwathani na makegwatĩra. Ona ndamakunĩka na thakame yaku, nĩ tondũ wa riri waku Mwathani, bamĩrĩ ciao na iria mekũgĩa, reke ituĩke cia kũrũgama na ituĩke makwĩhandaga nacio, ũtuĩka wa kũrũgamaga na mahinda marĩ mothe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai na nĩ ndakwambararia. Na nĩ tondũ wa hinya waku na riri waku Ngai, nĩ tondũ wa ũtungata waku Mwathani, ũtuĩkaga wa gwĩka maũndũ ma magegania Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ ũrĩa ũthiaga ũrehete connection na ũrĩa Mwathani wanyitithania na ngũgĩ, watakĩnyonithania na mũrata wake mwenye Promito Ngai. Na nĩ tondũ wa hinya waku, reke maũndũ mao matuĩke ma kwagĩrĩra na matuĩke ma kwĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mekage maũndũ mega Mwathani, arĩa mangĩkamenjera irima Mwathani, reke magakorwo makĩingĩra o ene, o Mwathani ũgakorwo ũkĩmathikathikagĩra, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai, tũtikũriganĩrwo Ngai Mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tuma, thĩinĩ wa mũkawa ũyũ Ngai ũrokaba na thakame yaku, nĩ tondũ wa riri waku na gĩtĩo gĩaku. Reke tũikarage Mwathani tũkwĩgwatie na tũkwĩrirĩirie, tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtũiguĩra tha. Nawe Mwathani tũtangĩkorwo twagweta merirĩria ma ngoro na ma ndungata ici, ona iria twĩroreire online, mau itaramenya, ũrotuĩka wa kũmahingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke mokage na makona riri wa magegania na gĩtĩo na ngatho kũrĩa guothe Mwathani marĩgeragĩra. Ngũkagia network kũhĩtũkĩra tawarĩa o mũthĩ Ngai, na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai no gwatũnyitithania. Reke tũtwarane nginya mĩaka ya ũkũrũ-inĩ witũ, tondũ gũkĩrĩ na hinya igũrũ rwa hinya, na hinya ũcio nĩwe Kristo. Nĩ twakĩgũtĩĩa na roho waku mũtheru aikarage Mwathani atũkabĩte mahinda-inĩ marĩa mothe. Tũrigicagĩrie Mwathani thakame yaku, tũngĩgacario nginya nĩ mĩtino na mĩrimũ, ndĩkanagĩe kanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ndĩkanagĩe kanya thĩinĩ wa ndungata ciaku cia ona, ndĩkanagĩe kanya thĩinĩ wa TV ĩno Mwathani. Na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, nĩ twekaba na thakame yaku ya gatũrũme Ngai, tondũ wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ twaigua nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya. Tũrũĩrĩre Baba no tũhotanĩre, tondũ we nĩwe mũrũi mbara ũrĩa mũnene. We ndũhotagwo, nĩ wĩkaga magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ weka magegania mau weka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa riri waku. Tũngĩgathiĩ thĩinĩ wa part 2, hinya waku Mwathani ũgakorwo ũgĩtũcokerera. Na nĩ tondũ wa riri waku Ngai, tũcokanĩrĩrie no tũhengere neema na njĩra citũ ikorwo Mwathani ci cia gwĩtwara, nĩ tondũ wa network yaku, na nĩ tondũ wa gũtuongerera meciria o ũtukũ na mũthenya mĩario ĩrĩa twaria, tũhengerage ciugo na cia kwaranagĩria na andũ aingĩ, nĩgetha tũtikanaciage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndakĩokĩra kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtuĩke gĩa kũmũhotanĩra, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaho nĩ ndacokia ngatho. Amen. Asante. No nginya rĩu raini rĩu niĩ nĩ nyambataga. Niĩ nyambataga rĩu kumania aritho rĩkĩhana ndare nĩ ihoya. Rĩu ona kũhana ũguo ũndũ ũcio nĩ wa magegania. Thank you, karibu sana. Ĩtagwo the Murio family. Murio family. Karibu sana. Ĩno nĩ ya bata. Ndirikania maũndũ marĩa mothe marĩ na Murio. Asante sana. Asante sana, tũgũtige na Promito. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito. Ngwenda gũkũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia ũkorwo wakĩte gwaku na nĩwagũrire mũgũnda? Nĩkĩ gĩgirĩtie ũgĩe nyũmba yaku ya gũikara, ona kana nyũmba yaku ya gũkomborithia? Gũkũ kwa Promito tũkwĩraga tũgũteithagĩrĩria gwaka ũtarĩ na mbeca ciothe, ũtigwo ũgĩtũrĩhaga o pore pore. Tũkwĩraga wethe o 30% kana ona 40 gũthiĩ na igũrũ, icio ingĩ na ithuĩ tũgũkombithie na tũcoke tũgwakĩre nyũmba yaku. Kwa ngerekano, ta rĩu nyũmba ĩno ũrona haha ĩ mwena wa Rũirũ, mwena wa Membley. Mwene rĩrĩa atũiguire na akĩigua ũrĩa twĩkaga, agĩũka agĩtuonia mũgũnda wake, agĩtwĩra nĩ arenda nyũmba iria twĩtaga duplex. Wĩna nja ũrona tarĩ nyũmba ĩmwe, no waingĩra thĩinĩ nĩ ũgũkora nĩ nyũmba igĩrĩ citiganĩte na ciraingĩrĩrwo kũndũ ngũrani, tondũ nĩ endaga nyũmba ĩmwe angĩhũthagĩra na gũkomborithia rĩrĩa atarĩ gũkũ, nake yake ya gũikaraga rĩrĩa oka gũkũ, ũguo akamũthũkũmagĩra ĩrĩ o compound-inĩ ĩyo. Nyũmba ĩyo agĩũka agĩtwĩra meciria make,
tukimucorera tondu tukoragwo na architects aitũ a gucora tukimucorera na nĩ tũrĩkĩtie na mũciĩ wake ũhana taũ rĩu tũtigĩtio gwĩka landscaping kanini o gũkũ nja nĩgetha tũmũnengereria mũciĩ wake ambĩrĩrie kũũhũthĩra. Ũguo nĩguo tũrakora tũngĩka na mũgũnda waku kana kĩea gĩaku ũngĩtũnengera kũringana na kĩrĩa ũtanyaga we gwaka we wethe 30% na no wambĩrĩrie gũsave oro kahora 30% ĩyo ũcokanĩrĩrie na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ ũtigwo ũgĩtũrĩha tũkũhe nginyagia kahinda-inĩ ka mĩaka 7 kana mĩaka 5 o ũrĩa tũngĩiguanĩra kũringana na thogora wa nyũmba yaku. Kana no ũhane mũndũ ũyũ nake nĩ customer witũ akoragwo nja wa bũrũri na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe na twendaga kumwakĩra gũkũ mũciĩ gwake nyũmba ĩno ya 4 bedroom mwena wa Nanyuki agĩũka agĩcagũra nyũmba ĩmwe itũ iria tũkoragwo tũcorete gũkũ tũkĩmũhe nyũmba ĩyo rĩu nĩ tũmwakĩire mũciĩ ũcio na tũgathiĩ tũkũrĩkĩrĩirie na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria nyũmba ĩno no gwethenjire 30% aitwĩra twake nyũmba ya mbere tondũ nĩ akwenda gwaka ingĩ nyingĩ cia gũkomborithia ona ingĩ cia kwendia tondũ kwao nĩ very prime iria ingĩmũteithĩrĩria ũguo. Nake ũyũ kĩaga-inĩ gĩake mwena wa Naivasha gĩatũraga gĩthakagĩrwo nĩ ciana ng'ombe ikĩrĩithagĩrio ikĩhĩtũkagĩra hau hake no rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũconvert kĩaga gĩkĩ tũgagĩtua mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof ĩno tũrĩkĩrĩirie rĩu mũciĩ wake wĩrĩndĩ wa kũhũthĩra oro nake ũkĩria gĩũka agĩtũnengera agĩtwĩra kĩaga gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ agĩtuonia agĩcagũra mũcoro witũ tũkĩmuonia kĩrĩa tũkũmwakĩra na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmwakĩra na tũmũnengerete na arĩ na mĩaka igana ũna ya gũthiĩ na mbere agĩtũrĩhaga arĩ na mũciĩ wake. Kana nyũmba ĩno ĩ mwena wa Kitengera nayo ĩno tũrambĩrĩirie last year o ta ici ingĩ na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gwaka mũciĩ na kũrĩ tũgũkorwo tũkĩũneana no wa 5 bedroom na nĩ ũkuona ũrĩa ũrĩ mũnene agĩũka agĩcagũra nĩwe wendaga warĩ na meciria ma kĩrĩa endaga ũguo na ithuĩ tũgĩcora magĩikara na architect witũ ĩgĩcorwo nginyagia nyũmba ĩyo ĩkĩingĩrana agĩetha 30% ĩrĩa acevaga o kahora rĩrĩa aiganĩria agĩtwĩra rĩu ambĩrĩria gwaka tũkĩambĩrĩria gwaka tũkĩmũkombithia mbeca icio ingĩ na rĩu mũciĩ naguo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra haha na nĩ njũĩ ndanakuonia maita maingĩ haha tũrĩte hatetwo mahuti kĩarĩ kĩara na wanaigua nginyagia mwene akiuga hihi kũrĩ video-inĩ citũ. Rĩu haha nĩ tũgũtuĩte compound ya mũciĩ na tũgathondeka mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrathiĩ andũ makĩhĩtũkagĩra makĩroragĩra tondũ rĩu mwene nĩ tũmwakĩire mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof mwena ũyũ wa Kahawa Sukari. Rĩu mũciĩ ũyũ naguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana mwene ndekũbatara gũkombora rĩngĩ kana gwethagĩrĩra gwa gũkoma rĩrĩa okĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ rĩu ena mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrĩ haha. Ũguo nĩguo tũrakwĩra ũngĩka tũrenda tũhũrĩre thimũ 0729506506 0729506506 kana ũtwandĩkĩre email we wendete kwandĩka email info@promitoltd.com ũtwĩre ndĩna mũciĩ na ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwakĩrwo ũtuonie nyũmba ĩyo kana ũcagũre imwe citũ na ithuĩ tũgũteithĩrĩria wethe 30% na no ũhingũre account wambagĩrĩrie gũsave o kahora tũcokanĩrĩrie 30% ciaigana ũtwĩre twambĩrĩrie gwaka tũcoke tũkũhe mĩaka igana ũna ũrĩhage o polepole ũgĩe gwaku ĩ nyũmba ya gũkomborithia kana yaku ya gũikara ta ũrĩa ya wona. Tuhurire thimo ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a gũteithania. And finally, Terrain Africa Properties Limited. Hama nĩ makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matu very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Balista Gardens. Otoguo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũtinangĩtie plot cia 50 by 100 na after plot igĩrĩ tũkamwĩkĩra barabara citũ ciothe nĩ tũgirĩndĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tugacoka tukaward value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Balista Gardens nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Balista Gardens
tutinagĩtie iwanja icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tugakwenderia 400. Nĩ tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra buroti nya kashi tugakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ offer ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever. Koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ tuongerere to 400, then installment ithie to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa manegithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo 3rd floor room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tworoka mundungata ĩno thĩinĩ wa family ĩno itũ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Thiĩ na wega tiguo na getikagire tũne hĩndĩ wĩngĩ. Ngai akũrathime. Nĩ Njĩtũngũ wa Karanja MC mũmbu wa Mbere ya Marigũ nĩ wega. Asante sana.